munogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai ngumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na wa Karindi thiini wa Inooro FM. Sherire itura ria naini wakinya kugikora kwe macakaya mutumia wandigore tone mwana kihage kegetinge hithikire wagomana na kihage yake tashe kwitiare kio mutigyo guo ukimuriukiria murio wake ukimuninera kihage yake ngomana na muturire wakwa Ngai ngomana na mutorera wakwa Ngai komana na bomore okawekyore mundu atangeka okawekyore mundu atangeka ukaonjerere umore. Mana na kihage yakwa beotaga guthuthuria ngoro yakwa nimegita otaga kwera mundu maria matumaga nyone nduma wacemania na kihage yakwa nĩguo theri ũrĩa ũthengagia nduma ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka ũtige wahonia ngoro yakwa cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai Shamania na motorere wakwa Ngai Shamania na gwomone Okawekyore mundu atangeka Oka nawe chatereire Okawekyore mundu atangeka Okaonjerere umone Oka nefata irio newe Thank you so much. Hetagwo Phyllis Buthia roro etagwo uria mundu atangika na uguo niguo turambiriria githaa kia mcerere ni kiambiriria thaa inya muthikiriria kehanda wega na ndeka 43 ni mucio tukina utana Inooro FM githaa gia kumatha
na guthukuma ni kiambiriria mathani matatone kuma thaa ici agina cia thaa mugwanja cia miaraho haria hothe uri. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia gwi thayo ni urokire kumatha itio nago ne ithayo ici nari korwo twacimatha twacione irumie moko ciarumia moko nake Ngai ateithie gucira matauga amen. Riu atiri undu ungi mathaa maratuma mcerere mathaa maratuma gucerereka nimo macio ni mambiriria. Karibu sana tukiambiria mcerere tugeta Ngai na njira ya mwanya tukamwita miciini itu oke kiora mundu atangika oka biacara-inĩ citũ ekĩra mũndũ atangĩka acerera ciana citũ ekĩra mũndũ atangĩka mawĩra-inĩ maitũ bũrũri-inĩ witũ acerere athuri aitũ atumia aitũ acerere nginya atongoria aitũ anake aitũ na airĩtu oka ekĩra mũndũ atangĩka. Hallelujah. Wacerire itũra rĩa Naini wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya mutumia wandigũrĩtwo nĩ mwana kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire wagomana na kĩeha gĩake thaciaku itiarekire ũmũtige ũguo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai ngomana naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ. Live mwana wa Facebook page Twitter kwa Inoro FM, YouTube ni Inoro FM, X ni Inoro KE, TikTok ni Inoro FM. Mwena ucio wothe ũngĩthie ni gutamukira na njira njega thie mwena wa SMS kune 22989 reke tumenye we Tuesday akwira gutwarithia atia reke tumenye we kana kuri urokaga ni urokire thayo kwina barabara bado hitarira utakugereka wega ndirerwa ria methika roda kau kwina mahiga maige bara-ini uguo ne kuga ne cece no kiria tuwe ni ati tamaka todo Ngai ye muoyo maundu ni magucokerera kama kawaida. Ni nie ndera we tutigotora turiraga aca apana hagwiraga tukaga na witekio tukamenyaga ati twakaira Ngai ni atuiguaga na tone ndio aciari manyitanite ayuthi ni manyitanite na andu matiganite makihoera bururi wa Kenya mahoya macio matikurira ni magukinyira Ngai na ni agucokia uga amen. Na ukorwo wina biacara yaku rigi we mwendia wina gathoko gaku wina supermarket yaku wina we wira waku weigite handu muthenya wa ira uria rahingorire tiguo rahingire tamakando gaku ngoro wa mathaa ni njonye gukinyete mwisho no Ngai ni agwika undu mweru oguo niguo tweteketie. Tucoke tuhoe favor yake atithania na ithuo muthi tukimatha kuria turamathira tutikainuke mboko matheri njetago Wakarindi na Wakarindi ni mwega na Wakarindi ni wa Ndeithi ne baba no unania nyina wa Mzo no njeta Wakaresh no njeta Kehiki macia mothe ni makwa. Good morning. Riu atiri undu ungi nie ndi mwega ngendo ngamenyererwo na ngareithio ni muriithi mwega Yesu Kristo. Good morning my brother. Good morning Wakarindi. How are you? I'm very fine. Good to see you. Good to see you too. Ndakena. As usual, as it is like your weakness, you are amazing. Thank you. Beauty became your weakness, eh? And the smartness became your weakness. The weakness can be weakness. Yeah. Tokuwa ni usagura kaya. Tokuwa le. Ni usagura ne kauka iguru. Wewe ita brown sikana ita kwa tu. Ka brown si. Kamangere. It is very smart. No geigwe he. Do geigwa he ho. Wele. Dike na iguta oe. Kematete komata. Digo kemata. Atare Ngai. Ala izire na uru. Atare tha. Netha. Wage na mwere mwega. Netha. Wage gakuo kega. Netha. Wathakara. Ona thayo
thayo no tha macio mothe. How are you my brother? I'm very fine. Kuma itigana tugaga waroka ri ti kawaida niguo ona ti kwagirira asa ni ngai ni tha no tugi wa Jehova na ni urangenirie ira ira ndamenyera ni unyendete ni urahurire thimu nyingi muno cia kunjurika ni nginyire I knew ira ndamenyire kwa karende ni ndenda kundurikia kana tha ingiturika unginjiraga we colleague yakwa reke ngwire undu kamundu utangimenya muthenya ukoragwo na mathaa 24 nema hari mathaa macio 24 ri matatu ri huthagira nawe daily ndingikwira no njikaraga nake mathaa matatu atari mwana wakwa muthoni kai asa karite no korira mundu reta asa daily okori gotikarite wega niki amaundu mataikarite wega ko na kuumia na kuumia na etari ya wira-ini gutire maundu mange gutire maundu uhuthagira nake mathaa matatu daily gukiaga uguo daily gukiaga uguo karite wega akenda kuga atia tiga akenda kuigua na kimundu ni karima ndithi ni baba ndaraikirio nja iko ina weekend ndathie gikonyore ri ndathikiriirie gitumi yakindukaire Sunday thaa 7 agikuria o gikonyore no gikonyore ndio ndikena gikonyore wakwa kai aka nä cio aratwä nä aikania ena mzungu njå ikarä we ng'ang'etie werå-inä nä gå kwagä ra nä gå kwä iga maka makä ra 12 tarutwo Jesu nä guo maugaga mateo må ndå ateo ugaga ti 12 tarutwo Jesu no hä ndä ä rä a taratetwo nä amenyaga nä anini tioneki atatetwo må ndå ugaga nä tioneki no ateo yumagä rä ria akauga ti 12 na akauga kä hiko ti pati ya mathani 10 må ndå ateo nä guo ugaga icio nä methali cia no ndirä na å ru ira maandamano nä maandamano na gå tirarä na thayå ira ndä ronire må ndå må kururie nä ronire må ndå cio arakururario marakururirie må ndå arakururio ta ngonia na nä akuä te hä ndä ä yo nä må kuo kå rarathanagwo tuatua Subaru iraumanaga thutha citarä na namba burĩti ciahätå kä ra handå ikaiga thĩ andå angä ndä ronire mena riboni gå kå atä nä akå gitä ra mabiacara no nä he må thigari å rangenirie atikå ngenia tondå nä arekire wega nä gå theka ndarathekire å cio ngå kwä raga atä rä rä hathire akä honokia supermarket rä onake angaririkana må ciä gå tirä gacukari kä rä ra na arekera gacopini bagi-inä gakå acuria na mucinga ona ria mundu arukagia gakonia thä-inä wa icembe arukiria atwara gwake ngengwire kwina maundu maingi muno marathie na mbere guku bururi-ini maingi mamo mena magigi pio nie ndire ndona uguo by the way ri he andu bibilia yugite atiriri wakarindi ngwire umuthi tondu ni njui uguo ate hindi ria andu magatirika ngai wao nä magatåma ngai nä agatåma andå agima mathagwo nä ciana na ciana icio nä ikamatwarä rä ria maå ndå-inä moru å guo nä guo bå rå ri å yå hana ä kå hana å guo rä u thaa ici tå rathwo nä youth å rä a ona å ngä mera å horo wa ma mwega atä a wa karä ndä na å gima waku å thiå matarä rie kå renda å no marakwa riboti å rä a å tarä wona tathiä må thä å posti wambia kuga atä tå hunjie thayå nganainai wandä ke paragraph igä no twä tane thaa ici I believe it is not too late tå ngiuga atä nä tå kwenda thayå tå ngiuga atä biacara ä yo mwathiä mwathå kia rä hau nä ho magana na magana ma itå ra rä u mandä kä two å ngä thiä handå ta Nice Digital City hena na magana matano marokaga hau o må thenya rä rä mwathå kia rä rå cio makaroka kå oya Magunas supermarket manira mundirio ukore wacira muthuri utari maundu maingi kora mwari witagwo muthoni ndari maundu maingi acio tha ici ni marararira kwa matirararira mesawa iria marandikitwo kuu ni mainuka ni yani handu ha guthondeka ri no guthukia turathie na mbere tugithukagia na gutire kindu kiuru ta gucindanaga na gucindana na mundu wina hinya gugukira riu niki gicenjetie thaa ici kurabatara ira kurakuirwo niguo tukwiranaga na gikonyore
ira nä kå rakuirwo nä må ndå ona å cio rakururagio ndanagirie tå roke wä ra na ndanagiria andå mathiä kå rä a mathiaga gå thå kå ma na ndanagiria gå kä na ndekå giria gå tuke tå ratå rä te tå inaga Albert ira ndinaigua kä inwo maandamano-inä tondå å cio nä arariganä ra rä u nä mambä tie kå move on må ciari orwo nä mwana niä ndathiä ndahå rwo na handakua må ndå å tå ra na kä ha gä akwa nä mami no bå rå ri ndå karå gama na angä korwo ndirä ndona må ndå mwana wa mwandamanaji atä nyona mwanake å rä a waruto kana kairä tu karä a gake getagwo Sharini ndirä ndakona gå kå koete bendera igå rå ndä ndärarigwo niä kaä nyendete bå rå ri atä a gå kä ra arä a me thä inä waguo na nä o maratårathåkia nä tå rathåkia tunaribu sasa ä kwä ra niä ngaikia ihiga na ngarwa hä ndä ä rä a ngona harä a Inoro TV kana thikä rä ria mohoro Inoro FM njä rwo Raila na Uhuru kana Raila na Ruto kana Raila na Gachagua moyo video makihurana ya nĩronire magĩtharĩkĩra gathoko ka mũtumia ũrendagia tũnyanya nĩronire tajira mũndũ ũcio abataraga tu stock ya 500 kana 2,000 nĩ wamũcokia zero na matano mau make nĩ motũraga arĩte ona igana nĩ rĩo rĩa gwake mathiĩ mũndũ ũcio ahetũkĩra hau aiya na atiga momorania bao ũguo mũtumia ũyũ arabatara rĩu ningĩ gwaka gathoko no menye nĩ gwake gathoko rĩ nĩ harĩa hinya wake ũkinyĩte ti atĩ na mbeca cia gwaka nduka nene ona harĩa kaigĩte nyona ti mũndũ wĩ no hoti nĩ wacoka wa mũiya na waharagania gathoko kau halafu ona kũngĩgacoka tondũ bũrũri ũyũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũũhonia na nĩ awendete ona kwagĩa thayũ nĩ kũrĩ na andũ bũrũri nĩ wahonire no nĩ kũrĩ na andũ megũtũra na mũtino na kĩrumi kĩa aciari arĩa mathũkĩirie ithuĩ yuthi tũraumĩra ithuĩ tũrathiĩ kwandamana okorwo nĩ kĩhoto caria kĩhoto no kũrĩria mũciari ũrarĩria mami wanyu oguo ũrarĩria mũciari gũkũ Nairobi mami wanyu nĩ ekũrĩrio gĩcagi oguo ũranyarira aciari arĩa angĩ gũkũ kwanyu nĩ gũkũrĩrwo oguo ũranyita atumia na gũkũ kĩa hinya ati tondu nĩ waneo 500 nĩ mũteti waingĩra nyũmba mũtumia nyũmba ahorerete na ciana ciake wamũgera ngero wa mũhahama wathĩ no ndũkĩraga sturu lazima ndũkĩraga sturu andũ nĩ mekuona ruo na nĩ makona mathĩna kwĩna maguni bado maratake advantage na nĩ ngwĩciria marĩ aingĩ mũno acio nĩo maranyarira na nginya makĩria ũrathiĩ kũta mũkũrũ-inĩ he kĩganda gĩtagwo Royal gĩthondekaga iria na nĩ kĩandĩkĩte makiri ma andũ kuma Nyeri County marang'ang'anĩte ira makĩvamiĩre tiga kĩrahonokire hanini ũguo rĩu hau wagĩra kĩ ikinya rori ira ndĩronire rori ya iria yatũrwo ĩrĩitĩke mauti maandamano it's no longer peaceful demonstration kũu ti gũcaria kĩhoto na ndũrahe ũcio ũngĩ kĩhoto yani ndingĩũka gũcaria kĩhoto na gũthũkia gĩaku gĩakwa gĩtingĩoneka ngĩthũkia gĩaku atĩ rori ũrahingũrĩra iria wĩthambage nayo atĩ bũrũri ũrathiĩ hathara ya birioni 10 mũthenya ũmwe au atirĩ kĩhonia twĩnakĩo aiko nĩ kĩhoto kĩracario rĩ no gĩcario na njĩra ya thayũ in fact mĩrũrũngano ĩkĩambĩrĩria rĩ itirĩ maumagĩra na tũmaĩ na kamaski and they were very peaceful na bendera rĩu kũhana atĩ rĩu thaa ici mũndũ aracaria banga na mũtũ wa icembe wa mahiga gakua mahiga wa gũkua wa kĩrĩa na nĩ kũgũrĩrwo ateti matigagayũkania andũ ndĩtiguo nĩ ũgwati no rĩu rĩ Ngai eho na nĩ ekũrũgamia bũrũri ũyũ gũkwagĩra na nĩ ũkerirĩrio nĩ andũ oyũ no bũrũri ndũgũthira by the way Ngai e muoyo by the way ndiũĩ kana nĩ waka rĩndĩ gũkũ Kenya nĩkuo gwĩ Christianity kũrĩa hoi Ngai arĩ mũno bũrũri wa Kenya rĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩa Kristiano aingĩ mũno andũ ahoi Ngai na Ngai nĩ ũyũ guo ona kũngĩgathiĩ atĩa ona kũngĩgathũka atĩa Ngai ndagatiganĩria bũrũri ũyũ ngetũhoere rĩrĩ hena andũ matigĩtwo nĩ endwa ao aciari wathikĩria mohoro no kũrĩra mararĩra mwana wakwa ndararĩ nginya mĩrũrũngano-inĩ nĩ ararathirwo ndiũĩ aroririo kĩ Kĩrĩnyaga ndaigua hena andũ makuire ũtukũ erĩ thutha wa kũhotwo nĩ nguraro cia rithathi na ti kĩrĩa ti njogoma nĩ nguraro cia rithathi
nikuga kwina andu bado mararathirwo o mucie tuhoere family ta icio igie thayo ne njui gutire pole iganite muoyo wa mundu na hena angi bado me thibitari na maruru maruo rwa mirurungano teo na tumahoere bado thayo na tuthina bena kuhoera bururi witu wa Kenya niguo ndironire nyana kai kaingira thibitari ni wa Kitengela ni ndironire ma uliona gai tajira indo cia thibitari ni taki kuingira thibitari ugathogotha aria arwaru aria ndurenda gutambura no we ICU kwanza he mundu reka CS tajira magai maka interview na mundu tocio tajira madness gutire ena ibukuri ga stethoscope re wayo tware ku nduthomete uragitari ti thibitari ukoragwo nayo yaku watwara ku no guthukia tu oguthukia tu ina kuririkana bururi witu no fatani ati tuthina bena kuhoya thayo na haria mundu ari nyaige thayo si ndio that is true because peace starts with you good morning ngetha kia msiriri othingunoreri uria ukoragwo naguo ingewiciria muno ni unyinainagia mikire ya maundu yakune ya mwanya tiganu wakwa nawe no tathina iguru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira ndono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira ndono-ini cia nyina ngwenda kuhana tawe ende ya umithio ona ende ya wagio tuikio Ngai wakwa niguo ingetingiara unjianjiorie niguo tutwaranage itari ndocuke Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira ndono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira ndono-ini cia nyina angĩkorwo igaire mawega makwa ningũkĩrĩ gwatĩra ndĩno ndĩ thĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio na ruo na thĩna Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira ndono-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira ndono-ini cia nyina ihoya riakwa kuiganagira rewe Ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngĩciria ngũthĩnjĩre nĩguo ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ti cia irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu na ũtheru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai shinge gwetwo ona itiguaga ihoya riakwa
ngwethureire ngainge shinge gwetwo onaitigwaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngengehoragĩra nyono-inĩ cia nyina yũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcinge gwetwo onaitigwaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngengehoragĩra nyono-inĩ cia nyina. Thank you so much. Etagwo Paul Waigajo roro etagwo we Ngai wa mwanya thaa inya muthikiriria ihandĩtwo wega na ndagĩka 43 kana thaa ithano tigĩtie ndagĩka 17 mũcio tugino tana-inĩ FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thirĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamode wageithio sana nĩ Joan Shikegwa mama Ketaraji ndageithĩka sana na nĩ ũrageithio nĩ MC Jimmy Wachege na Simon Gĩcero na Regina wa Rũgũrũ na Alice wa Njirũ na mũrata witũ wĩtagwo Simon na ũngĩ wĩtagwo Esther Du na Evantika Ratantika mũnene. Thank you so much. Yes. Na nĩ wageithio nĩ Admiro Kĩng'ori wa Magumu. Nĩ ndageithĩka sana. Na nĩ ũrageithio nĩ Alice Shiwa ihenya. Nĩ ndageithĩka. Ona Waithira Njoroge generator amekusalimia sana. Nimesalimika sana. Kũrĩa gwa Tutu 989 na John G wa Fagaria Santa Simon wa Thitima mwena wa Thĩka wa Karĩndĩ geithĩka nĩ Maina wa Charity Dreva nene kuma Gatura Gatanga na tũhamwe sana thĩinĩ wa mũcĩrĩrĩko. Thank you Wandura Eka Ngĩma ona Kenya kũgeithia Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery mwena wa Ruiru Membli OJ ona haume mũtambo-inĩ. Yes, tumesalimika sana. Njoroge mtetezi yake Mũtũgũ na mũrithisi Madugu ka digital wake Mũtuĩrania kũgeithia. Ndageithĩka sana. Site wa Matara John Muthoga Asanta na Jeremy Uchigza nikiwa Gatũgũra Kĩrĩnyaga ona Kenya kũgeithia. Nĩ ndageithĩka sana. Johnny Gumi kuma Gĩthumo arauga ageithirio Steve Tacha na Steve Tacha ona kĩageithĩke na Steve Tacha atũgeithirie Helen Mama Ignatius. Niyo na Esther Karanja wa gwaka Warũirũ gwa Kairũ aranjĩra ngũgeithie sana na tũgeithie baba o Karanja. Thank you. Na Ruce na mũhoro wa Chari na bamĩrĩ yothe ya Chari me itũra-inĩ rĩa Cheru Nereteti nĩkũ? Neretete nĩgwitũ ongireire ũguo njũre wetagwo Retete nĩgwitũ Nyeri wetagwo Retete wetagwo Retete nĩguo etirwo Retete nĩkĩ? Nĩ makĩgeithĩke sana nĩ mtaani nĩgwitũ Nyeri kũndũ gwĩtagwo Retete. Ona ithuĩ hĩndĩ twagomete gwitũ wa Karĩndĩ mũciĩ kwanyu tũkanyitana ciana tũka boycott weka atĩa mami mahĩtanĩtie na mzai my sister ũrĩa mũkũrũ nĩwe wamenyanagia no wamenyanagia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ na hĩndĩ ithuĩ tũtiamenyaga mami nĩ mahĩtanirie kana tũtiamenyaga rĩrĩa kwĩna ngũĩ rĩu ithuĩ hĩndĩ mami mahĩtanirie na mzai na rĩu my sister rĩ ũcio mũkũrũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ gũtikagĩe mũndũ ũkũrĩa gũkũ mũboycott irio tũrege irio nginya mami meyũrie nĩkĩ maiguithanĩrie rĩu rĩ rĩu mũthenya wa mbere tũkĩrarĩra muthenya wa kerĩ nĩ kũrarugwo mami nĩ araruga piyo na my sister nĩ araruga piyo no rĩu rĩ my sister arugaga magatiga kũrĩa niĩ by the way kwĩra nĩ Nonica boy nĩ ũrĩ gĩkonyo tiga ũhoro wa irio rĩu haha nĩ kũ boycott ona niĩ ndanyitanĩra nao tondũ ndĩrenda thayũ wa mũciĩ ngiuga ndikũrĩa ona niĩ haya magĩkĩruga mũthenya wa mbere tũkĩrarĩra mũthenya wa kerĩ ngĩigua higo nĩ kũgwa ng'ong'o ngĩmenya haha nĩ ngũkunyanĩra rũrĩrĩ maruga rĩ mami makarĩa ithuĩ tũkarega no niĩ ndokĩraga andũ makoma ngakunyanĩra ngacaima ngathiĩ riko my sister rũcinĩ okĩra akauga atĩrĩrĩ kai baba na mami mena appetite atĩa tondũ no mabatiĩ kũrĩa no ithuĩ nĩ tũregete nĩgetha o macokanwo ithuĩ tũrarega kũrĩa nĩgetha tuone aciari aya rĩ kana nĩ mekũnyitithanio tondũ ciana nĩ igĩire na kĩeha niĩ no tondũ nĩ twaboycottire ta wiki igĩrĩ rĩ ndatheũkire icigicigĩrĩ kũhũna Ngai ndatheũkire tondũ nĩ twagomire ta wiki igĩrĩ na kĩndũ thikũ 4 niĩ icio wiki igĩrĩ niĩ ndahoyaga tu mahĩtanie rĩngĩ ndanyorokire reke ngwĩre ĩkũhũna ndakĩrĩaga ndarĩa nginya ranji ũtukũ
ndokira twakoma thaa ithatũ ngataima nĩ makoma thaa inya ngokĩra rĩu ngarĩa capa ndarĩa capa rĩ thaa thita ngokĩra ngarĩa ranji rĩu ya ũtukũ niĩ tondũ harĩ mũgomo wa wiki ta igĩrĩ ũguo ayaya wa karĩndĩ ndahũnire kũnyoroka nginya mami akĩriwai irio iratigara nĩ nyingĩ ũrauga atĩa kaita rĩu no menye rĩu rĩ handi atinda ngĩkĩra thaburia ndarĩagĩra hau ndiĩkĩra thani ndarĩagĩra thabu tondũ menya nĩ fasta nĩ guoko ngĩrĩaga guoko ngĩrĩaga rũcinĩ gĩkinya thaa thita ngokĩra ningĩ ngarĩ ingĩ nona tondũ nĩtwamboĩkotire kĩndũ wiki igĩrĩ na thikũ ciganona ciana no maĩ ciranyua my sister rĩ no maĩ maranyua kwĩhinga te ciari macoko nĩtũngathirie kũrĩa mahĩnjire ndamendaga Ngai baba niĩ ndakũgoca baba tondũ nĩ ihuru watũma Ngai rĩndehere nyama na niĩ ngũrĩa anorire ndaitire guoya wa karĩndĩ ndaga macokano niona na tũrahoya kũgĩa divorce rĩu no ndangĩkorwo nĩ kũhĩtania na me nyũmba ĩmwe ndanorire ũguo mangĩtigana niĩ ingĩigana kĩea Henry wa werũ ngiraga ni ngiraga ngaita maithori nĩ mũrata wakwa by the way rĩu ndonaga angĩkorwo kũhĩtania wiki igĩrĩ ndaita guoya ũguo mangĩtigana kamonde rĩ no akuanagĩirwo tondũ matigane no matikanage kũrehe irio manyitanagĩre makahe ciana ciao mũkũrũ no karĩa kwa mzae kũraiciria kaũndũ kau kangĩangĩtũmire ngoce Ngai atĩa aithane mũthikĩrĩrie tigarĩtie ndagĩka 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. ceceni hakuhĩ nawe matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Hetagwo mwago wa mthiriri arauga atĩa agĩithia nĩ Estadu auga atĩrĩrĩ gĩkonyore present wena cio mwana nĩ Jonato thia tige konyore andũ a Ngai iye nĩ Jonato niĩ ndĩrĩ o Mombasa thimũ wahũra Inoro halo mũthũngũ arakanyanga mbeca ciakwa ararĩa kĩ rũcinĩ mũthũngũ arokĩrĩra kanyua kayongat aya rũcinĩ kanyua bacon agacoka mũthũngũ ũcio no ararĩa kĩndũ gĩta omelette aya na ndĩkahĩ not well done nĩ aranyua mskaki aya mskaki ti wa kũnyua we wa kũrĩa na rĩu njamba juice nginya njamba juice Ngai nĩ mũthũngũ ndũrĩka kareo akĩmũtiga nĩ mũthũngũ wa kahaya nĩ ũguo njikarangĩra kidogo rĩu tondũ nĩtũramuramurire indo ũguo hwaĩ-rĩ ndoka kũwithindũrũ ingĩ njokete kũrĩa gũtirĩ andũ ũngĩ withindũrũ njigĩra mbeca Mbũi Bank of India haya na Mbũi nĩ ĩmwe gũkũ ĩtagwo Mbũi atĩ ũranjĩtire atĩa ira ũkĩrĩguo kũrĩ ũcebete atĩa Mbenga niĩ nĩ Mbenga Mbenga wa Karenda ndio ngĩmakia mũndũ wathũkũmire 2.7 million on Saturday thaa ici ũhũthĩrĩte cigana million nĩ ngũu
Tole nemwe. Emone yumite. Ndatigia 1.7. Hana kirafu. Yeah. Ndatigia 1.7. Hekira fugeta kwa. Takira kiaria. Ndatigia 1.7. Dakera I'm coming tonight. Ye kore ukahiki gako. Ruke Baobab. Tohoreire Mombasa hado hetagwo Baobab. Aya wakatiga Mombasa. Ke Mombasa. Woka naki. Ndoka na ndege. What? Yes. Uroka na ndege. How much? Private. Ndauga ndega kuwe mundu ikuhana limousine. Haya. Wale hata. Gite kimwe ndwe na return. License ni 1500. So unarudi 15,000. Ndrasoka. Tondu gacoka Inoro mbeca cia thira. Kandrasoka. Haya. Ndrasoka na reke wagira guko. Ikumugeithia. Ukionaga Haya ndrenda wira. Ngionaga uria maica mathina mahana. Ate maica make. Mathina. Itara gikara guku rigi. Uraruta thina na ithu. Ndoka udarikia haho guo. Mbeca cia thira ri. Riu ni announce rigi. Konyore tu. Ikonyore edition 2. Nimugoka kunyitirira. Bega siko nyitirira ke konyore. Ate kana to wako kunyitirira. Utikayitirira. Hothera 1.7 na wana. No toreka na thogo. Kana gukombithia kamonde kaya mukadimie. Ndira ndona kenie. Anatio gwa kawaida. Ikonyore ri. Sisi kushikilia ukipanga event. Na inywe ri. Twamianirira Mwari na option yake. Tucokeria guoko. Ate ndo. Mwari na option yake. Tiga gukunyitirira. Tiga kunyitirira. Nikero totara gutangatha. Yale plan. Nditwe ndina thina. Nora kwa hakire rangi mutwe. It's real negotiation racenja. Haya. Neka muthungu. Kumbe I look so young. Guys, tarogama. Una kafiti. Nacheki man. Kupiga lumbu tuku man. Na ndoranywa muno riu. Asa riu ndikire fit man. Riu ndira kamuthungu kuri uguo. Abu ndirahuthira ruhi. Karajeta G. Ngai. Jibogeko. Kamuthungu karajeta G. Kaja South G. Kamia hiyo me. Ikwewa ona maundu maruhia ndirathigire. Aya. Ndanywa tots. Haya. Imagine gekonyore. You know what? Yes. Urathi uracigana? Mutana uma. Ndikereke ngwira I still love you. I don't. I don't. Ikana gwa karende. Riu ndamba guthi ona ndigwikara muno. Ndenda gucomoka thaa ici. Ntondu madam uria ngubukite wa massage on air ri. Haya. Riu baithiga. Ngurani yakwa na inyuĩ ri. On air yanyu ni murareria andu. On air yakwa ni kumasajwo. Haya. Drama sajiro on air ndege iguru. Haya on air. Ciothe nĩ on air. Na nyindĩkie na kanyamũ ka rendi karakara mũndũ akaingĩre. Umeenda poa? Ni God man. Sindio? Ni God. Mimi nataka God wako. Ndahanaga tayo wa karende tu. 2002 ndarĩtwo nĩ thĩna mũingĩ mũno ta. Warengia. Hanaga tau. Ta wa karende 2002. Mathĩna. No ngĩmenya thirĩ nĩ igongona. To kwĩhoka Ngai nginya igongona. Hanaga tau. Ndarata wa karende. Ndiria. 2002 ndarĩtwo nĩ thĩna. Panausi. Wale bega. Ndarĩ bega. Ukimenya thiri nĩ kĩ mwana itu. Thiri nĩ magongona. Na ũkamanĩrĩria gũkũ. Makarĩa kũrĩa. Andũ maraumĩrire. Ũngĩra wa karende atĩa? Eke igongona. Eke igongona. Aunjike. Rĩu gũtirĩ kĩndũ angĩraunji. Thina nĩ ndarĩ raunji. Mũndũ angĩraunji ũthaka. Tondu we no muthaka. Uguo maitho maku no marona wa karende. Aiwe no kirona dem super. No kirona dem super. No haria mbeca. Na we ni ugucoka gikonyore. But unajua this is you are not my class. Haya. Rĩu akarende tũkuona na inyuĩ. Let me go back. No ndĩrahũthĩra nginya iPhone. Kai mwathani. iPhone. Yeah. iPhone ya Nĩ yaku. Eni. Tũrarĩho nĩ mũthũngũ. iPhone ya wakarende rĩ. Itunda rĩake ti irũme. Rĩhana ngari. We talk man. Nĩ ngũgwĩkĩra rĩrĩ. Nĩ ngũgũtũmĩra na kĩndũ twĩtaga ngũgũtũmĩra tũbica. Tũbica ndũgũtũmĩra kĩndũ mũnene ona karaji. Situacie kitu. Karaji mũnene. Tiga kitu tũngĩrũma. How much? How much?
tigire kile tokero ndenda ngiri thano munene niko wikiria ngiri 20 aya wakanenda how much amini kaso thie kuria ndo acio ukuaga wana nie ndirakwe ona 5 aji gitao ji go wikiria ngiri thano sawa yeah I change your life as well Toulouse mere Jeff the dam vuta wira pesa money ukamba guthie gai biare ndora jabu atia he sucked fired ndari wira nikieka kana uguo no uguo tu ndaigua gufuta andu thaici Benjamin Benjamin ye wira ekenyitirire kidogo ucio ekenyitirire uguo kahora no muge kunjo nake ndari wira no lapping here rembesha maisha we ntukona Thikiriria tathaka rembesha maisha ukwina mbeca ciaku kwina utonga waku guthaka rembesha maisha no kuhura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na beo ndirihagia ona 10 ethako kimenyaga ati rembesha maisha ni tukinega thurimo ni BCLB license number 199 naguo muthako ndugathakwo ni mundu takinyetie miaka 18 iyo thino gikwire meciria thaka na woigiriki gwitagwo kwa rembesha maisha na kuo kwa wigo muthikiriria tukuonie njira njega ya kuhokekeka njira thurime ya ukui na ina matereba mena woigiriki ririo kwenda gutwarira mwana cukuru ririo kwenda gutwarwo wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukuo mathai-ini motukuriria uri mihango-ini yaku ethie thimu-ini yaku download Wigo kuma Play Store ona kana App Store kana tumeritwa Wigo kuri 20425 ona we kuono shaba Wigo. Let's go. Agithai-ini gike kingi muthikiriria tugukumenyithia uhoro wigie Citizen Digital DMI Diabetes Walk. Yes. Aniguo tutaria muthikiria giki niki na amenye uria angikorwo akinyita itemi githai-ini gya kuma thaa 5 nginya thaa 6 twe nawe bumper to bumper to githaa kia mcirire githaa gya kuma thaa ithaa mbere ni kireria ni thaa 5 cia rucini. Good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire witu ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo nakae mode ne motare Inoro FM Inoro Oroshine. Thaa 5 rucini na uri mucini wotugi no tana Inoro FM. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi onjoria kuria mwena wa Kiambu riu ni maniriirie ati nio megucoka kugitira indo ciao niguo itikae kwanangwo kana kunuhwo na ikundi cia kinai aria makoretwo makihithania na arurungani. Moigite muthenya wa ira ni kurari na ikundi cia nyanake irarutitwo matura-ini mangi na igatumwo kuu kwao irongoreirie gukorwo igithararia na gubora indo matuka-ini mao. Maraneirie na Charles Gikunga wa Kariuki na kiagaturehera uhoro uyu. Kuratindire mururungano matauni-ini matiganite kaunti-ini ya Kiambu muingi ukinyitanira na kurangira indo ciao thutha wa gwikowira arurungani aria mararurunganaga ti amwe a aikari na matanya marari guthukangia indo ciao. O mungwana wari muru guku kwambira tukaiga
andũ arĩa matumagwo moke marute mawĩra marĩa matagĩrĩire nĩ tũmakanirie nĩ tũiga gũkũ gwitũ matigũka. Etagwo Charles Thimbo gwa Kinyanjui na mũndũ ũrĩa ũngĩingĩrĩra ũhoro wa future itũ, na koguo nĩ tũroraga mũno maũndũ macio ma mũthemba ũcio, nĩkĩo tũtũrĩtie itũra rĩrĩ. Kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero Kabete, mũingĩ wa gũkũ ũkĩnyitanĩra na maobitha a borithi gũthararia mũbango wa gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya Kĩng'ero, kũrĩa marahotire gũtambũra arũrũngani ageni na kũmarutũrũra na thutha gũcokia thayũ. Andũ kuma mĩena ĩngĩ gũka gũkũ gũthũkia biacara citũ na kũgeria gũtũcinĩra borithi itũ harĩa igũrũ. Ona ithuĩ twamaigata ũguo. Basi kama hawa ndio wanaleta shida huku, mbona tusiungane tusaidie polisi ndio vitu zetu zisiharibike? Lakini bado nataka kuambia wale vijana wametumika vibaya. Usikubali mtu kukutumia. Mataoni-inĩ mangĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ta Limuru, Kikuyu, Wangigĩ na Kiambu, borithi makĩhamũrithania na nyanake iria cirehĩtĩte gũthũkangia indo cia mũingĩ gũkũ barabara imwe iria cierekeire mawabici-inĩ ma thirikari cikĩhingwo, nacio nduka nene, bengi na iganda ikĩhingwo na kũheo ũgitĩri. Ithuĩ tũtikũreherwo aikari kana andũ angĩ moke matũcine itũra. Itũra nĩ ritũ, nĩ ithuĩ tũrehete thigari citũikarie tũhe security, no itigũthũkĩrio. Kĩrĩa kĩratũrakaria nĩ rĩrĩ, nĩ anake acio maroka gũthũkangia indo gũkũ. Njuge njĩtagwo Mũcendo. Nĩ atĩ kwĩna thĩna ũrabatara kũ-addresswo na andũ anini nĩo mekũrĩa thĩna ũcio mĩaka mĩingĩ, na therefore mena right ya gũthikĩrĩrio. Mona ithuĩ nĩ tũthondeke avenue na tũthondeke environment ya kũhota gũtũma twaranĩrie. Rĩtwa makwa njĩtagwo Michael Mũigai wa Ndiwa. Nĩ gũikarwo thĩ, kĩrĩa kĩranegenia yuthi nĩ kĩmenyeke. Akorwo nĩ mawĩra nĩ gwĩcirio mawĩra megũthondekerwo atĩa, tondũ yuthi ĩno nĩ nyingĩ mũno, tondũ niĩ gĩcagi-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ ndĩrakĩmona hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ makũmithĩtie njũragano hamwe na hathara ĩrĩa ĩroimanire na mĩrũrũngano ya Sabasaba matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Bini. Moigĩte mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩraingĩrĩirwo nĩ ikundi cia ekinaĩ arĩa maratabanagia ũici hamwe na ũthũkangia wa indo. Rĩu nĩ morĩtie atongoria thure maiyũkie itemi rĩao rĩa gwetha kĩhonia kĩa wagarari wa watho ũrĩa ũrahanĩka, makiuga bũrũri rĩu nĩwoete mwerekera mwogomu. Hali ilivyo kwa wakati huu si hali mzuri, na kila tunaposonga mbele henda kukawa na matatizo makubwa zaidi. Mambo tunayoyaona henda ikaleta shida baadaye. Maandamano ya safari hii inaweza kuwapongeza polisi, ile hasara imepungua ya umwagikaji wa damu hata kama imetokea, lakini hatuwezi kuiona kama ilikuwa kama zile maandamano mengine. Na wakiendelea namna hii itakuwa ni uzuri, kwa sababu kila mtu ana haki yake. Waandamanaji wana haki yao. Sasa ikiwa waandamanaji wana haki yao, polisi na wao lazima wana haki yao kuchunga mali ya raia. Kwa hivyo mara hii wamejipanga polisi kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, na mpangilio huu ni lazima tuwapongeze kwa sababu wamepunguza yale maafa ambayo kwamba huwa yakitokea kila wakati. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩwe Salome Murugi. Tuthiĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩu na athiriti erĩ a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathi wa Gachagua nĩ marokio igoti-inĩ kũrĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango ciĩgemaine na gũkorwo makuruhanĩte na ngero cia wĩkinaĩ. Erĩ acio nĩ Wanjikũ wa Thĩga oro hamwe na Peter Kĩnyanjui kana Kawanjirũ, na arĩa makoretwo mahingĩirwo thero cia borithi thutha wa gũkorwo marekereirio na bodi kiumia gĩthiru hĩndĩ maabitha borithi makĩmahithũkĩra matanoima igoti-inĩ na gũkorwo makĩmacokia thero. Na nĩ cira ũrĩ igoti-inĩ mahinda-inĩ maya kũrĩa marũgamĩrĩirwo nĩ mawakiri hamwe na warĩ Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper, mũrunawe wa kĩama kĩa mũrunawe mũndũ ũgwĩtwo Eugene wa Malwa oro hamwe na mũmbunge mũtumia kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ wakiri Njeri Maina hamwe na Ndegwa Njirũ. Cira ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ nake mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Manyata Gĩtonga wa Mũkũnji ũrĩa nake ũraikirio ngono mũthenya wa ira agĩkuruhanio ona ciĩko cia kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano
erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Tũthiĩ nja bũrũri na namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro wa kĩguũ kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa Texas bũrũri-inĩ wa Amerika nĩyongererekete ĩgĩkinya 100 hathara ĩyo ya mũiyũro yahobanĩirie mũingĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru na nginyagia rĩu amwe matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Mĩhang'o ya ũhonokania ĩratongorio nĩ mũingĩ hamwe na ikundi cia gũthaitĩra mogwati. Ũmwe wa arĩa marethwa harĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa mathereririo nĩ mũiyũro wa maĩ marĩ na mũtumia wake. The couple were missing in their 70s. We searched about 10 miles. We found 2 bodies, a little girl and a little boy. And then we finally came up here and we found the dad that we were looking for. And today we came back because we haven't found the wife. And we believe she's still here in the area. And so we had a great group of people show up, about 40 to 50 volunteers, just looking through rummage and digging up as much as we can. We were hopeful we would be able to find her. It turns out it's very difficult. It seems like it's getting more and more tedious to find. We were focused where we found the husband, Mr. Jose Olvera, thinking because they were holding hands when they got washed away. Ndagĩka mũgwanja thutha wa thaa ithano cia rũcinĩ hau nĩho tũkũrũgamĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. No rĩu tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na mwene hinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩguthũka wantu moja onginye iharo-inĩ citũ tũrĩ na ciana cia tumira thĩ na mbere na kwĩgangara ũndũ ũmwe na gwĩtungũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Anake ũndũ ũmwe na airĩtu arĩa mendete gũthaka mũbira na mũndũ ũmwe kana mathako matiganĩte mwena wa Ndũnyũ Njerũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua rĩu marĩ na handũ mangĩthiĩ gũkorwo makĩũa riũa kana mbura hĩndĩ ĩrĩa gũkura kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa inene thutha wa kĩharo gĩkĩ kĩa Ndũnyũ Njerũ kwambĩrĩria gwakwo werũ nĩgetha gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũrĩkoragwo arĩ nja wa kĩharo gĩkĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ anatũtambũrũkĩria makĩria. Mwena wa Ndũnyũ Njerũ maugĩte gwakwo gwa kũndũ kwa mũingĩ gũikaraga kĩharo-inĩ kĩu nĩ ũndũ kũgarũra mbica ya kĩharo kĩu na njĩra nene kuona nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ rĩrĩa marerorera mathako makĩria rĩrĩa kũraura kana rĩrĩa kũrĩ na riũa nĩ ũndũ wa kwaga mwĩgitio. Gũkũ kĩharo nĩ tũrona rĩu atongoria aitũ nĩ mathiĩte magĩtwĩciragia tondũ cia nĩ mũrona njikua nĩ irathiĩ gĩakagwo tondũ mbere ĩyo kwarĩ na mathĩna maingĩ andũ nĩ marakĩagĩrwo cioro nĩ tũrakĩona rĩu nĩ tũroka tũkĩririkanagwo. Kĩharo gĩkĩ kĩngĩthondekwo no gĩkorwo kĩna umithio wa Ndũnyũ Njerũ ta rĩu in fact Ndũnyũ Njerũ nĩ yarĩ thutha mũno makĩria. Maugĩte wona mwaka ũcio warĩka kĩharo kĩu nĩ gĩkũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ mathako-inĩ na oho kũnyihia ngarama ya timu cia kũu gũthiaga gũthakĩra matũra-inĩ mangĩ. No rĩu kũngĩthiĩ gũthondeketwo ũguo nĩ wona timu ya anake ũguo nĩ marĩceraga gũkũ makauma Ithakaraũ makauma Naivasha na kũrĩa kũngĩ magacera Ndũnyũ na no ĩgũgĩthiĩ yũkĩrĩte. No tugerie gũtũgũtirwo tondũ rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene tondũ injinia gũtirĩ na kĩharo. Ningĩ ona kĩharo gĩkĩ kĩngĩhota kũrigicĩrio na thitima rĩ no tũhote timu ĩrĩa ĩ gũkũ itũ no ĩhote kũrĩhagio no ngone ciringi 10. Cia nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ũguo kũrathiĩ na mbere tondũ nĩ tũrakĩrwo na shade nĩgetha rĩrĩa kwanjia kuura tũkathiĩ handũ ha kwĩyũa. Shade ĩno ĩrakwo nĩ njega nĩ ũthii wa na mbere ona nĩ tũrakena nĩ ũguo ĩrakwo na angĩkorwo thirikari no ĩhote gũtwĩkĩrĩra na hĩndĩ ĩyo yakwo thitima cigĩkĩrwo ĩngĩkĩrwo kĩndũ ta CCTV nĩgetha indo cingĩoneka ikĩiywo nĩ ũndũ mwega mũno. Kũringana na minista wa mathako thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Mũngai Kĩongo iharo cia injinia na Gatara Kĩnangobu nĩ gatagatĩ ka iria matanyĩte gũthondeka nĩguo kũgacĩrithia ikĩro ciacio. Twĩna kĩharo kĩngĩ gĩkũrĩa Ndũnyũ Njerũ nĩtwekĩra Dias turauga tũthondeke kĩharo. Kwĩna iharo tũrathondeka nyingĩ ta kĩharo kĩa Njoroko twĩnakĩo nĩtwĩkĩrire running track. Ngĩribotera Tufa wa mathako kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nake kĩrabu gĩa Fluminense gĩa kuma bũrũri wa Brazil kĩgĩte mwĩhoko wakĩo harĩ mũthaki Thiago Silva mateithie kũhamũrithia kĩrabu gĩake gĩa tene gĩa Chelsea rĩrĩa timu ici cierĩ igũcemania ũtukũ wa ũmũthĩ wana ciahanda thaa 4 thĩinĩ wa ikinya rĩa semi-final ya gĩkombe gĩa Club World Cup bũrũri-inĩ wa Amerika. Thiago Silva acokire kĩrabu-inĩ kĩu gĩake gĩa gĩcagi na akĩmahotithia kwa gũikũrũkio ngathĩ mweri-inĩ wa December mwaka mũthiru na rĩu nĩwe ũmwe ũkoretwo akĩmahe mwĩhoko na njĩra gũkorwo atĩ matikoretwo makĩhotwo nĩ timu ya Inter Milan kana timu ya Al Ahly thĩinĩ
thiini wa mbĩtĩka iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na marakinya nginya ikinya rĩu marathaka mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa Silva wa mĩaka 40 arĩ na timu ĩno ya Chelsea mĩaka 4 mĩhĩtũku, ona gũtuĩka ciana ciake Isago na Iago marathakĩra timu ĩno ya mbeũ njĩthĩ ya Chelsea na maikaraga mũciĩ-inĩ wa London. Thiago nĩwe mwĩhoko mũnene gũtigĩrĩra timu ĩno ya Fluminense nĩ yagĩa na kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa final ya gĩkombe gĩkĩ, nĩgetha mamenye nũga magakorwo magĩthaka nake thĩinĩ wa final. Na mũndũ haru-inĩ nĩ Bamba moto sana, njĩte referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro gene motare Inoro FM. Inoro Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Uri wona mundu urageria kugemia kana kanini na indo cia andu agima, ucio akoragwo ahititie njira. Ngothi na ciĩga nyingĩ cia ciana itiendaga indo hash ta iria ithu andu agima rĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩhũthĩra. Ituĩkaga hash kũringana na kemiko ĩrĩa ĩhũthĩkĩte na mũigana wayo. Koguo angĩkorwo no kwĩgemia urenda kwĩgemia, no ũgemie mwana waku, rora kana hena indo cia mĩaka yake. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Soso dume one kairetu karia, ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyeri, kairetu gũthakara kũmboega, mĩtugo no terea wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo, na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Nĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia, nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka, nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira, nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ, nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira, nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama Mobile Spares kuhana atia kairetu. Ngai nĩandomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga, kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda, no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda, no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri, nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira, nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ, nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira, nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Samburu Geithĩria James Shuma
gukirota ndirarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongikiona tande moenge sando kanduere sira nigukorwo wendo nĩ ũtumu mundu ũrĩ mundu muge nongikiona tande moenge sando kanduere sira nigukorwo wendo nĩ ũtumu mundu ũrĩ mundu muge. Philip Waring Image Kuhana tia baba Niendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge Ongikorwo wanendo anda toyo ndongerekereria onge Otomaga jiganere wega takanaga kionga No gatuma arata kwa inge mesirie ni wathukirie Nongikiona tande moenge sendo kanduere sira Nigukorwo wendo nĩ ũtumu mundu ũrĩ mundu muge Nongikiona tande moenge sendo kanduere sira Nigukorwo wendo nĩ ũtumu mundu ũrĩ mundu muge Jerry Wauchi Oreo 44 Geithiria DCI Mwaji Guadaru Natondo yo akwa nenda kimwendira fio na ngerekia Nendioririe mondo Kimwenda kogwo niendi kwenda gutaro Nigai Totindekane okoria tugaitanirira Oyo ni wakwa Twanyitanire tagekwa na mukongogo Nongikiona Tande moenge sando kanduere sira Nigukorwo wendo nĩ ũtumu mundu ũrĩ mundu muge Nongikiona Tande moenge sando kanduere sira Nigukorwo wendo nĩ ũtumu mundu ũrĩ mundu muge Njoroge wa Ndondori Eoria Winston Etago Wanja Salim mtoto wa Kiambu Lero etago weto dure mundu muge Mapenzi haina genius Igua Eka Waigueta taroro Wana kwena baridi No kama igata wega Sandi sana Wanja No tugeithĩrie nyoko yaku Eni Irene wa Winston Igua Oyo wendo ma Ona watu wanena soba Mugeithie sana soba junior Na naitake ikamuso Iyo ni squadi Thank you Naigua riba kwagira wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ aya ona mũjeci wendo-inĩ akĩiga mũcinga thĩ akarĩra mũthamaki ona akĩhũragwo rũhĩ aya ndonire mũgathe Kĩbakĩ ahũrĩtwo rũhĩ nĩ wendo na korwo nĩ mũndũ ũngĩ korwo nĩ mũtumia ũngĩ wamũgũthĩte angĩonganagio kũu angĩonganagio kũndũ kũraihu mũno no rĩu wendo wakarindi wendo wendo ũtũmaga kwanja athuri mahotagĩrwo nyũmba arũme makoo gũkũ nja marĩ arũme aturu mũndũ akinya nyũmba ayayayaya ona aya marũaga gũkũ irabu-inĩ kĩ akinya mũciĩ no koingĩragio na iteke no tondũ nĩ amwendete ona gwathiĩ atĩa akahoreria ndũngũ wendo ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nongikiona tande moenge sando kanduere sira nigukorwo wendo nĩ ũtumu mundu ũrĩ mundu thaa ithano mũthikĩrĩria ihandĩte wega na ndagĩka 21 na twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gũtherereka agĩtagwo ithaa gĩa gũcerereka na nĩ Tuesday tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka-inĩ wa 2025 harĩa hothe ũrĩ ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kona wewe kũndũ gwĩtagwo Facebook mwena wa Inooro FM yo nĩ page itũ YouTube nĩ Inooro FM X nĩ Inooro KE TikTok nĩ Inooro FM Instagram nakuo nĩ Inooro FM _official kũu gatwarĩria wega toguo tukũrĩa kwa 22989 reke tũkuone reke tũmenye we Tuesday kwĩhana atĩa reke tũmenye bado kani ũkinyire harĩa ũmathagĩra andũ a Thika Road nĩ kwagĩrire mahiga nĩ meheririo bara mtoto wa Kiambu
njogoro ndikuhana atia ona kuma ruga kuma na mahiga maingi muno rucini ndiroka thaa ici ni kwega ona makiria kana thaa ici at least barabara ni iragereka sindio na githaa gia kumatha gitao githaa gia thirika na twaingira thini wa ikereka ria keri ajitagwo gihiki wa kariti wa Ndeithi na nie ngetwo Kamonde na umesalimiwa sana ni ni Panuel Wainaina ni ndageithika sana arauga kirere mesa wana kauga ageithirio patron na mureithi wa Kang'ara ageithike sana ni wageithio ni Dana Wadu akondani tena sana ni ndageithika sana edithiria mami witu kuona kwa na ihenya ucio ni MC Jimmy Wachege mamu wa rohona agai witu amuhe gima mwega wa mwiri Stanley Wachira wa Murata Buchareni akugeithia Kariuki Mucovi wa Gathambi Michael Jogu kibirigwe Kirinyaga na ni wageithio ni Mary kiaraga na Kirinyaga ni ndageithika sana ni urageithia ni Pastor Gatifa Gitao na Jacinta Mutuara njira kdani sana Pastor Gatifa Gitao ni uria wa Joy ni uria wa Joy ucio magiana gai matindekanaga na Joy ngaigua ona ni matindekanire endaga Joy by force by fire by force no wega ni tuigua endo aiguaga Joy tumumus aiguaga Joy akiruma guku studio aigua tangiu magatundu oke maguru okay no wagatundu reke ngwire wa karindi ni tauma hau ha wendo riu no tutigana ndeto cia wendo ni irumuraga ngoro yakwa ni micokagia eya by the way ni kungireho kamero andu aringeirwo anane tu mumundore mondo moge sambara geideria jemo shuma Itheka sana nyina wa Brian ndakona na wanya na Jerry Wagathuri kuma Ndeia akiomugeithia sana Jacinta Mutua Salimika Esther Doni mekucheki tena sana huko ndani ongerwa weine rwimbo ruringanite na maundu maria ogereire we ungeina ruriku ne ojekete wega de mukeni gumono goshiro gushokerera rwaruo rwa maundu maria wanona moru ruria ungeina ruriku akorwo ndaraga ikanua gaku kuma muthira tumia ndaragenja wiraga nduria wanandeithia teithia ndo anyu ni ndi na ndo ito ngeina ngicokagira ni ruinago atiriri muici utari munyite mane muria gake no ngwiraga ndi uri kaundu wio gakano kanege no koiga tindige matu githweri giaku riu ni gikinyu muico githe nduire njugaga ndi na mutumia na ti wakwa ni nyumba tukomboraniire ahikire tene rio gwakwa ni nitoi ndamakire ngorereire kandengi gwakwa yacomokire gitiga safari buti nene muno ya bata namba 11 kirato nie njikagira namba 7 uyu ni akinyitie giake 10 na koina atumia rimwe nĩ nyuĩ nĩ mũgeragia irimũ rĩrĩ narĩo mwarutanire kũ ndarorire safari buti yake ngĩona ũyũ ti kũnjĩtigĩra no ngagĩtĩo angĩ ngũnjirire ũyũ ndanauma gũkũ nĩ kũnjĩtigĩra egiteo ando koro ni auga mucemania mundu ko mundu ona ne ni ngiarire arigo ndorokora kirato hau haku njokora uragerio ni mutumia waku hachana naye tigana ke kwa maundu itakariganirwo nginya riria thi gakunju okay ura ni mundu rume okay mutumia waku akurageria ni ithe tata worageria anko achana na baba Njeri mchana naye sini nilikwambia ni wewe wangu basi achana naye tiga ndari na hinya agagwire andu mengi wendo tigana nao ni ndonetio rukungu riu ni rwimbo ruu ri ndaruinaga andu mageciria ni content okora-inĩ kũrĩa kũriku harĩ mbica ĩroka ngeyonera kĩmũndũ gĩkiuma gĩkĩ nginya kĩnyarĩrĩ
Kimondo gikiuma gikiginya kinyariri Nonire rukungu ngwire ngira mundu ayane karugano gake ka wendo na uria handainio gicandi ni wendo ri nonie ngagia kwa ni giakirite ona uria jo yakiuga uramikana ikanua na gogo wecitagwo atia boni cie uramikana ikanua na boni enyunjure backward Anyway, ngetumathe kwe hindi wakarindi gwitu ri ndathikiriirie nie ndathiaga ngathikiriria mathi me nyumba yao ya toro njigue discussion iria menayo ndathiaga nyumba itu yari ya mbao ni ndathiaga ringi ngeigua makiaria ri ngacema ngenda kumenya marabanga mibango ihana ati what are you planning for the future of your children? Niĩ ndathiaga gũthikĩrĩria. What are you saying? What are you rũciũ rwa family ĩno itũ rwĩha ta mwana wa kahĩ day 7 nĩ ndathiaga gũthikĩrĩria mũrabanga atĩ inyuĩ mwĩta aciari rũciũ rwa mũciĩ ũyũ witũ rwĩha ngathiĩ gũthikĩrĩria hau rũbaũ-inĩ nĩ nyũmba ya mbaũ nĩ ti sound proof ti ta gũkũ riu amuya maina matirigwa turauga mathe mathikiriria radio no ni uko ria rubaini ndathikagira what are you planning for the sake of this family murabanga atia ngigwa mami magibangira ciana miri umuonaga atia riu ni mami uroria baba miri umuonaga atia he miri angirorwo ri miri ni eguthoma miri ni eguthoma nona ta riu ni arakinyitie mathabu 74 to ciekagirwo times 2 nona ni akinyirie 74 ucio angithomithio wega ri ni eguthoma muthoni nake muthoni akoneka kuringana uria muthoni nona uria enjaga aya ngithiria kwira ni atwenjaga muno muthoni no atuike fundi wa nguo nyonekanaga ena kioneki muthoni no angigurirwo macini ri angigurirwo macini na nyitwo guo kori ucio ni fundi international wa nguo wa boy umuonaga atia riu ucio ni third born riu nigetha njoke haya wambui umuonaga atia wambui kuringana uria ndimutwaraga thoko riu uracokia ni mukuru wambui kuringana uria ndimutumaga ngara ne 7 na agathie na agoka ucio akirikia cukuru ri no ngonia igiri angibatara cia waru na ngonia igiri cia mboga ambie guthie ngara hakinya hako niguo ndarigirwo atiri ambie agituika mama mboga bottom up riu ri niguo hagikinya hako angigua mami no wori riu handu mami no gucokagia ciuria ici riu rita riri ringi ni baba hakinya hako akiurio kamonde na no newe mwana witu wa kahi baba kiuga atiriri reke kinene kihikanie kiu gitiri ndagocire ngai undu ucio atumire ngoce ngai kuhikania kiu reke kireke gitiri undu kingihota no kihikanirie undu ucio atumire ngoce ngai wa karindi ndaigire kwenda kuhikania kumania hindi oro hocio kinyingira kuhikania kende mahite day 7 siragio ke kuhikania kiona kirumi kiu ni kiega no kuma hau ni kumahita reke kihiko nakio kinyona gikora amundu ndariria ndarenda uria wetikirago ngewa Kamonde nyariro ni kihiko kamonde gaya nai boso ya gwenyura nai aria meho aria angi meruta kihiko na giakwa waraire kurikia college uhikanie akiriguo nduria ndaiguire makiuga ucio reke anene haikanie nake kamonde agiciria horo wa ihiko kihikanie reke hiko imione ikora ndona kihiko kianyona gigathiu na nie ngathiu reke mathina maingihe wahikanirie maigana kamonde ahikanie reke athuri moke gwa kamonde eke mabange raini waku magekate military magekate jesi kwa jesi magekate kwa jesi kugeria ria ndare magwo oigeria mabataro no nie ndare kiria
ndari long distance trader ndakona Nairobi kuria muciĩ mwaki kuhorio horia pio horario ndakora kuhehire gutire mwaki ndakora gutire ona atia wathi gukora nari utarĩria gakara uhuhĩrĩrie gwakane kwahoririo gũitĩrĩrio nginya maĩ riko kũhehete ithana na ndagĩka 3 mũthikĩrĩria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe Baza thaa ithana mũthikĩrĩria na ndagĩka 33 mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM gĩthaa-inĩ gĩa kũmatha thoko itiganĩte kũna kũndũ thoko ya Wangĩ gĩgacia Dagoretti mũthurwa thoko-inĩ Gĩkomba thoko-inĩ soko mjinga kũhana atĩa Umoja Wana Market Kariobangi North Market Kayole thoko-inĩ gwĩ thayũ Gĩthũrai thoko-inĩ nĩ mũcokereirie Kagio thoko-inĩ kũhana atĩa Nyĩrĩ stage ya Kĩanda stage ya Rũgongo stage ya Gatagatĩ ona kũrĩa thoko njerũ na thoko ngũrũ kũhana atĩa Karati na thoko-inĩ gwĩ thayũ mwena ũcio twarĩrie kũrĩa gwa 22989 na ngeithi icio nĩ cia mwanya kũrĩa andũ arĩa othe me thoko-inĩ ũkĩrĩa ũrendia mũndũ wa thũkũma mũndũ wa mĩarĩro mũndũ wĩna nyanya waru ciaku kabici ciaku geithĩka sana na ndingĩriganĩrwo nĩ endia othe a thoko ya Embu County wasalimike sana mageithĩke sana ona Nyandarũa handũ ya Rũma nĩ mageithĩke mũno kũndũ gwĩtagwo Naikuru ona kũu wĩ mwendia wa thoko nginya Moro wasalimike sana matongoretio nĩ Sami wa Samtek kũu nĩkuo home Nyandarũa nĩkuo mũciĩ Nyandarũa nĩ home no tikuo ndona irio thĩna ndona irio thĩna Nakuru County niĩ he gatũra itangĩikara na ingĩgũra tũkũrĩha bills nĩ tũkũrĩha reke twambe ndeke ngũrĩkĩrie kana twambe tũrĩhe ngũrĩhire tũkũrĩha thitima kamwe nĩ tũrĩhe bills Wakarĩndĩ ũkwenda atĩa nĩngwendaga gũkwĩra kaũndũ ndũkĩambia ũnyitĩrĩre oro ũguo ndanyitĩrĩra ũndirikani ũraigua gĩkio nĩ rĩrĩ nĩ harĩa no ngĩona handũ ha kwĩitũrũra wĩitũrũre basi ingĩona handũ ha kwĩitũrũra basi Ndeithi gacibu yaku thikĩrĩrio gatũkwĩre ciĩgiĩ Mpesa Maisha tũkuonie kũndũ ũngĩthondeka mbeca tondũ mũthako wa Mpesa Maisha nĩ ũcokereirie twagũcokereria ũcokereirie nĩguo gũgũthakĩrĩria mũtũrĩre na ũgacokereria wĩna nginya mũrumo mũnene na wĩna mweke mwega wa gwĩthondekera mbeca na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o kũhũra namba ĩno *272*1# *272*1#. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩ Mpesa Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Naguo mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 agĩothi no ũkwĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Kau nĩ kũrĩa kwa Mpesa Maisha no ko tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ kĩa mcirĩrĩ tũgĩkinya thaa-inĩ thaa mũgwanja hau nĩ ũkorwo kĩhũrwo thimũ kĩrwo mũhotani ndũthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka wako kau kwa Mpesa Maisha *272*1#. Yeah. Reke tutware muthikiriria kuria kwa Citizen Digital DMI Diabetes Walker tukwirwe muthikiriria witu ukorwo kenyitanira na ithwe ikereka-inĩ ria mwanya kana ria mwaka uyu ria Walker ya Citizen Digital DMI Diabetes Walker iria igatafanĩrio kana igatafanio tariki 12 mweri uyu wa mugwanja kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ gĩa Carnival na itanya ria kũmenyithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari hamwe na kũngania
gũthomithania mbeca cia gũteithĩrĩria ciana cia gũkũ bũrũri-inĩ iria cigomeirwo nĩ mũrimũ wa cukari. Wĩyandĩkithio mũthĩ na njĩra ya kũgũra t-shirt harĩa DMI Center Jadala Place barabara-inĩ ya Ngong'u kana taũni-inĩ ya Nairobi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722 755828 0722 755828. Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 irugamirwo ni Royal Media Services manyitanĩire na Kenya Diabetes Management and Information DMI Center. Step out for the children with diabetes, inspire hope. Yes. Mũthikĩria witũ no wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ona kana gũkua mathaa-inĩ motu kũrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Reke tũkũrehera njĩra njega iretwo Wigo. Ĩno nĩ njĩra thũrime ya kwĩhokekeka na ena ũkui mwega na ena matereba mena wĩigĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store ona kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba Wigo. Let's go. Rembesha maisha no tũracaria mbeca we nĩ ũrikĩte mwena ũcio no ũkorwo mũnyaka waku wĩ thĩinĩ wa ndagĩka ĩno tathiĩ ũgerie mũnyaka waku kũrembesha maisha hũra namba ĩno *272 *1 hash *272 *1 hash. Rembesha maisha nayo nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Naguo mũthako ti mwageru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 gĩothi no wĩkwĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Yes. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina Gĩkũyũ. Oi Tonyai tũcibĩre tondũ nĩ twĩrirĩte kĩmera gĩkĩ kwaria ũhoro wa mwana ũyũ wa kahĩ nginyaga ndakwĩra tũgũtindĩkana nake nginyaga atuĩka matura nguru ĩndĩ kuma kwĩrĩgana niĩ ndiĩ na ũru kũrĩa betumidio thayũ nĩguo rĩu na mbere nĩ hĩndĩ tũrakĩharĩrĩria gũgĩthondeka indo wega tũtikara mũndũ tũtarĩte mboco kũrĩa gwitũ mĩrĩo nĩ ĩhĩrĩte wega na gũtikĩrĩ na mbara na rwagithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kamau Patroli Kamau wa Kamau kũrĩa kaharĩro nĩguo mera mũthuri wĩtagwo Buraka watũhũraga mbica tũrĩ mumbo tene nĩndakena na ndaciamũkĩra me harĩ handũ hetagwo Kandiri ndũĩ mbica cia hĩndĩ ĩyo ciahũragwo thaa 3 na thaa 9 ndakwa ciharagĩrĩrio na ciahũrwo rĩ no ũciage negativu ingĩhĩa rĩ no mũciage mbica icio ciatuĩka mũhũri nĩ aroka rĩ mũnjuĩre yacinagwo athuri magatema rori mwathithie kana nĩ akorete igĩcidwo ũguo na gĩcidi agakora ĩkonaga kama gĩtoga mĩtwe atĩ tondũ wa mbica na ciahũragwo Sunday thaa 8 nĩguo rĩu akĩona harĩa karendio kaigĩrĩrwo metha igũrũ gĩtĩ igũrũ acoka kaigĩrĩrwo gatambaya nĩguo andũ menyita 6 warĩ mwago wega rĩu mũndũ gwĩtwo Buraka na mũndũ ũngĩ wetagwo Gĩthweri na mũthuri wa kombire wetagwo Gacingiri athuri acio marĩ ahũria mbica mũno mĩaka ĩyo nĩguo tũgĩkĩgimara na rĩkĩo nake mũrika na ngeithi nĩguo oka rĩu rĩ mũndũ nĩ ũratigĩrĩire nĩ amenya maũndũ maingĩ na nĩ athagathagwo wega tũtikarere mũruruma wa mũndũ kĩmũndũ kĩririmu rĩu rĩ mũndũ ũyũ ndona ta kinya kũruani mũndũ ũcio rĩ rĩu ndonekana nĩ amenya maũndũ ithuĩ tũtigĩte iyo mũndũ ũcio nĩ anjia kũhĩra mũndũ wahĩra nĩ mũndũ ona ahana o ta ũrĩa mbembe yambagĩrĩria kũhana ĩno ndĩgũikara mũno ĩtarĩ na mwana agakinya nĩ hĩndĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ ona ithe nĩ arabatara gwĩciria mũndũ ũyũ wakwa rĩ rika rĩtikũmũtiga nĩguo tondũ nĩ kĩhana nĩ kĩreka maũndũ ma ũgima nĩ kĩraingĩria mbũri tene ona nĩ kĩrorio ng'ombe icio nĩ ira kamwe maitũ nĩ ngamire tene tũmaũndũ tũrĩa ithe arĩa tũtiĩkĩtwo kana nyina gĩkire tene ũguo mũndũ ũyũ nĩ mũgima nĩ arahota gũteithũra na mbara ciana atigĩtwo mũciĩ ũguo gũtingĩrwo kana kwaga kũrutwo wĩra nyina kana ithe mate hakuhĩ wĩra ũcio ũrutirwo tene maũndũ maya mothe rĩ aha nĩ hondekagĩra mũndũ ũyũ atigarĩtie oro gũtemwo thakame o hĩitĩke thĩ kĩmũndũ nĩ kĩgima kĩrĩkũ nĩ kĩgima ndwĩhe ngũrani ya gũkĩgimara
na gukerua niguo ni tondu gikigima rota kiri muru etajira atiriri niki gitumaga agikuyu wa matuko magaconoka kuga kurua ukaigwa makiuga ati ni aragimarire utiga tuwitirie urimuri na kurigwo ni ruthiombi tukuwita atia tondu wakimwira ni mugima agimario nu na ndangigimara ataruite tondu na metaga iheanake mwanake wakwa ni ndarathianga grade 5 ndu akurire mwanake wa grade 5 ni muru ritwa mwanake ritie kwakwo gikombe njambedi ritwa mwanake ri riria mundu warua na wamenya bata irua tondu tugukinya hau no mundu wetwo kihi taru tuithie tuihiri twagitagwo mibu na twakomaga mihu-ini niguo kiyo akiona gikirite mucatiri gitire thurari acha kirio muhuinde uria mburi ihero itiorio githire kura kirio kari irio geikagirwo hau giko keigira ikombe kana gioke haria muhuinde ona ihe kwenda geditia menyaga acha tondu itire andu cio kihandeire ona ku ngurumo ire ya mite kana igithaka kana ciikuriithia ihe ciamenyeka ni mundu kiarua na no kio kiaheka gitio kuma hau to me akengira ariho mwana kiarua ona ni arumagwo ni nyina kana ithe akero ndui mundu ekurua nota dio riu ndukwona ndungitikira gutaha mai niguo ndukwona ndungitikira ona kuhora mburi cithie nyumba tondu no akiruire ni acinuragwo ni nyina tondu kurua gutiari undu wa kawaida miaka turari gutirari o by the way kirari kindu kiraharirio na kiena gitio na nigetha ukamenyeka ni wakiruga ikiro wagithiire iki na ndurakiragwo ati urue nigetha muiganane na thoguo ona hindi ona ihe ciarua ri iru ici ciaimira barabara ri citiathia ikerwo ni anake muno aruire mugera gatagati ikahana ta ikohaurwo niguo igakigera ningi mwena-ini ningi nigucoka ciirwo muraruire ningi mugera gakuria mbere ni ta ihe niguo riu mukire arume anaku ningi ikarigwo cio igikagagio gitiemenya ni atia kirenderwo no ma ni atiriri kimundu giki ni kiamenya kwina gitio gia cucu na guka maitu na iritu aria agima kirakorire o ndu umwe na anake koguo ni kiamenyaga kiarua giti aria giakora kiruite no gitiga giciria ati nikio kia mbere kurua ucio ni muthuri Thirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake studio cia Inoro FM ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwishabuno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo ceceni ya unduire witu we muikari wa Naikuru na ni ukoretwo ugithumburwo ni mirimu ya marungo na ngoro riu thibitari wa Aga Khan University Hospital ni magakurehera arigitani a mirimu iyo tariki 11 mweri wa mugwanja haria Westside Mall kwambiriria thaa 2 cia rucini hura 0711092594 hihi ni urenda kwagirithia ugima wa mwiri na maciaro ma mahiu maku njorua cia uthondeki wa indo cia mahiu CKL Africa mena macumbi ma gutirithia mahiu maku hari o ikereka ria ukuri wamo CKL Extra Legends ni njega muno wenda kuongerera ruru kuhe njau ona mori niguo ciongerere uritu na ihenya cietirie mirimu na igimare na ihenya ni urarera mori cie Maclick Super ni undu ugima wa mwiri kuonania dalili ya kwenda ndume na guteithia kunyita ndume Maclick Dry Cow iteithagia kugacirithia ng'ombe ina ihu na guteithia uruti wa iria Maclick Super ikoragwo na phosphorus na calcium niguo guteithia ng'ombe iria irakamwo ndikanyitwo ni murimu wa milk fever ni undu wa ng'ombe iria irutaga iria ringi CKL Extra Champs ni yongereirwo trace element na biomolecules kugacirithia uruti wa iria ingira Agrovet ire gukuhiriirie na witie umwe wa macumbi maya CKL Africa doing more with you.
yothe no ihenya gutiri utarateng'era rĩu ithuĩ tũhanĩte ta thwariga ya werũ areme igweta inene ĩhoki icoka ciao rĩu nĩmamenyete ũhotani ndumaga icoka-inĩ acio hoki mbarathi na mbũtũ nene cia ita nĩũtũmĩte mamenye nĩwe kĩhoti wa mothe na tondũ wa mũrũguo na wĩra wa mũtharaba oreria marakana gũtũninĩre thĩna ũyũ Ngai rakaroko nĩtũĩ wĩ mũrakai rakaroko na ũhonie thĩ rakaroko Ngai rakaroko rakaroko na ũhonie thĩ igithĩ ndwathĩithirwo nĩndefe no gĩthaithĩka ituria marakana makungai ũkĩrĩeheria ndũigana kwĩrĩhĩria nĩwaringirwo nĩ tha orĩrĩa menyihie mũcokie ngwatanĩro rora ciana cia ngenge ici tũĩ nĩtwĩtie ici tũĩ nĩ kumagwo ona gũcoka gwatĩa nĩ tondũ wa mũrũguo na wĩra wa mũtharaba oreria marakana ũtũninĩre thĩna ũyũ Ngai rakaroko rakaroko na ũhonie thĩ rakaroko rakaroko Ngai rakaroko na ũhonie thĩ ũtwerete wega ibuku-inĩ rĩaku itheru tũngĩmenya mehia maitũ na tũhere nĩ ũgatuohera hĩndĩ ĩyo nĩ ũgatũma ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria itũ nawe icoke nerũme gũkĩra mbere kũrĩ tũgũthaithagĩra itũngano cia thengwaku wĩragwo nĩ bicokie Ngai ndũrigwo nĩ tha nĩ tondũ wa mũrũguo na wĩra wa mũtharaba oreria marakara ũtũninĩre thĩna ũyũ Ngai rakaroko Ngai rakaroko na ũhonie thĩ twagũthaitha rakaroko etagwo Apostle Sammy K rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo rakaroko rakaroko Ngai rakaroko ũhonie bũrũri witũ ũhonie thĩ tũrarara ciana citũ ici itamenyaga nginya mĩrũrũngano nĩkĩ itimenyaga tũkiumagara kana tũgĩcoka ciririkane Ngai ũrakarũkwo haleluya thĩna yothe no ihenya gũtirĩ ũtarateng'era rĩu ithuĩ tũhanĩte ta thwariga ya werũ areme igweta inene ĩhoki icoka ciao rĩu nĩmamenyete ũhotani ndumaga
Thaa thita muthikiriria tigaretie ndagika kenda peke yake. Dereva moya wa Usual pamwe na wathika salimika sana Evantika Atlantika munene gaithika muno Johnny Gomi gaithika uragwa kia matheri Githumo. Good morning, asante Estaduo na wenda kona uko mitamboni. Javia Chicha urauga Chicha hea pale za Kenyatta Market Stola 302 memutabo ini, asante Kiroro Manyabo Akari Weboinero inora batara kiromenya hapo. Ni nyambo jweni sisiga uri polisi. Tekero banya boga ira karuko. Imagine sami kaya inete ogwa gaira karuko akiri kiuge kiromenya bo. Athikiriria tathie na mbere gucaria mbeca kwaremesha maisha. Takura na mbere urahura ni huthu muno na niyo ino *272 *1 hash *272 *1 hash. Ogwe peke yake kwina mbeca ciaku kwarembesha maisha. Ereke munyaka waku kunengere kanyamu, ereke munyaka waku kwarembesha utigirire ati muturire waku ni wathakario. Erembesha maisha ni hitukie nega turi mu ni BCLB license number 199. Naguo muthako ti mwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 giuthino gukure meciria thaka na woigirereki. Yes, mundu retwo Jerry Larui aranjira ena birthday by Jerry Larui are my classmate. Back in 2007 Korea Chania Primary. Ajira umwedithirie happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jerry. Happy birthday to you. Thank you so much. Aturi hau by the way ri hena murata witu twendete muno wanoka nginya gatugemeria igongona kana tafarira ya show kana ya msiriri witagwo Bane Maraj. Bane Maraj ni atigitwo ni mutumia wake niguo ana ni njui umuthi wasanii kana artist tondu Bane mani muini ane njui artist ni magucemania haria Homeland ani undu wa kunyitira Bane muno muno kahinda gaka ena kihana maithori ni undu wa kumuinamura nari na kumuhe kiande kia riri gya kuririra kuma kuri Tima Mziriri, kuma kuri Wakaridi na Kamode kuri we Bane Maraja. Pole sana ni undu wa kahinda gaka karito ragerera antu Ngai ni agwika maundu mega na mama gegania na ari gutigirira ni akuhoreria na ke mutumia waku wetagwo ni mu amame kwega kuraga na huruke thayo itigwo niguo na wacio mena controversy na mission itari na njira online ri matware no andu maturaga uguo ona hindi ya tene no uguo kwari ona hindi ya Biblia ona hindi ya tariu Musa ri Musa aguthithirie Dubai higathi neri twahutie ihiga riume akigutha riu ni ekite maundu maingi ona Saitani akona atiriri he gikiri gitingiendwo ni Ngai nginya akua Saitani ari na ngati cia guthie kwira Ngai uyu ni wakwa ureke ndithikire gika ni rwathoma hau ureke ndithikire uyu ni wakwa kurigana uria hetie ri Saitani akauga ni wakwa na makigia na muno Ngai akiuga tuige maundu mega mwena uyu na moru mwena uyu maria mekuhota ri moru mahota uthike ena madam Mureto Abigail na haratura TikTok akiuga maundu meho matari na njira wavatani ati Bane maraikaraga nani mo na mena nginya mwana uretwo Keith mwana wa mieri ina riu ungikora riu ucio ati wa mwitambi aretwo Abigail no kore ndari ona ndari mundu kana kore ena muthuri mukuru muno muthuri mukuru kana kore haikete maita 42 let me tell you ke kuhoro Abigail ri ona ti sister yani mo ndirero Abigail ne kuhika ahikite kwa nimo ne sister ya mundu hikite ku yani wanyita ona ne mundu ikuraihu acoke ni meracoka rucini o rucini guthie TikTok guthokeria mundu uracakaya mundu tigetwo ni mutumia wake mundu nginya mwana wake wa mieri ina ararigwo akwambiriria ona aratwira twike atia aratwira twike atia korwo ti Bane mari nitungi wa irimu asa tutige muyi
riu arenda twike atia turage Banema tumutiganirie twacia macaka ya heo no kiria njui ni atiriri tondu Banema ni muini witu na tumwendete nitukurugama nake in the meantime tukathie na mbere gutuma andumiriri ya macaka ya kuri muini twendete wetagwo Banema Raja na tuko na wewe my brother ona mothe ntuguka home rati yes Banema gwitu ndi ya ng'ombe wakainde wa kabina gikuyu uria ng'ombe yuragia mesaguthi na nakwa supande ya moimete ndi ya ng'ombe ndi kuma gikambura aruthi gite kama nguthigiyo umathigiyo tukinya Ngoirobi tugatorutero turia muci ikuwa wa bosi ngeithianga force ungiukandeyo kenda muhiki tukana mwirio mutware Banema airetu andeya na tiguturika ndendete wira gukira ikeno tukana mugurire nguo njeru umwire ati ndi ya guthie mugithi wake ni umutware kwanyu uthungutha gwake ni kurima yuri wa Kimende ngeithia wanjikwa sase mutioke ndi ya mwone muhiki ina jarumi masuka na nyori na mukinyire wa guciarwo naguo ndaria menya kuongerera nguthi na wega wake ndungĩmuoya thĩ no nginya wambe waria na ciari ake warĩkia kwaria makũhe mũhiki matiendaga wendo ũrĩa mumbĩke mũthia wa ũmba ũkana mũgwa gĩkambura ningĩ njohi ya ithe ndĩitagwo thĩ ũngĩmĩita thĩ nĩ ũkuga gĩtũmi mbere ya thuri na cibũ andĩia ũcoke arute kĩrĩa ũgũtuĩrwo cupa ndĩia gwitũ nĩ ndĩia ng'ombe waka-inĩ wa kabina gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe yũragia mĩcaguthi cupa ndĩia na nĩ Ngai ũrĩa mũirong'e. Thank you. Etagwo Banema Raja. Igua. Kahora. Oi. Akara mothe kuma mathaini ma thinacara mucemanio wa macakaya wa kuhariria kuhurukia mutumia wa Banema ni gukorwo kihanika wikorwo na hinya wa gwikinyia ebatongi ukatuko tukinyitanira na Banema Raja kumuhe kiande ngirira maithori macio make sindio niguo ni thathita ni thathita yes ni sawa kitwambe twamukira mohoro wina mucene wina guo ujigire makarindi hindira ndi no ndo wa gukwira ri wenda tuthome mohoro utangire kamuhia oke mweno twike thikiria ni thathita good afternoon gukeneko Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho
mearaho mega na uri muciini wa utugi notana Inoro FM ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira namo ithaini riri ria thaa thita. Turambiriria guku Nairobi kuria bunge ya Senate riu ni ambiriirie guthikiriria cira wa kuhagurwo kwa gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo Ibrahim Hassan. Cira wa kuhagurwo kwa Guyo rathikiririo king'ang'a-ini ni giikaro kigima kia bunge ya Senate. Gavana ucio hagurirwo ni ma MCA kuria Isiolo agikwirwo mahitia kihiri maria ni hamwe na ungumania, uhuthiri murua wa wabici hamwe na gukorwo atari wabici-ini yake mahinda maingi, gukirikana aturaga guku mucii munene wa Nairobi na gutiganiria muingi uria wa muthurire. Na thutha guthomerwo thitango icio ni karani wa Senate niwe Jeremiah Nyegenye, Guyo ni akanite mahitia macio mothe akiuga ndari na ucuke. 5. The governor has grossly violated Articles 201, clause paragraph D and paragraph E of the Constitution by failing to utilize bursary funds in accordance with the approved budget, resulting in a discrepancy of Kenya shillings 30 million, which cannot be accounted for. Ground 2, abuse of office. The governor has engaged in acts and omissions which singularly and collectively amount to abuse of office and gross violation of, among others, Article 201 and Article 232 of the Constitution, Sections 8, 9, 10, 11, 12, and 13(1) and 35 of the Leadership and Integrity Act 2012 by the following. A. Appointing 36 advisors in the office of the governor, contrary to the Salaries and Remuneration Commission Circular dated 29th July 2013. Cira ucio no urathie na mbere kuria bunge-ini ya Senate kuria mawakiri a gavana ucio ro hamwe na aria marugamirire bunge ya Senate na ningi ginyagia mawakiri a bunge ya kuria mwena wa Isiolo merigiriirwo gukorwo agititimurana niguo muthia kumenyekane kana gavana ucio ne gukorwo ageikio nja ya kuria utongori-ini wa kaunti ya Isiolo. Tuthi igoti-ini na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata John Gitonga Mũkũnji ni akinyĩtio igoti-ini ria Kahawa guku mucii wa Nairobi agikuruhanio na mahitia ma gucogera mirurungano ya muthi wa Sabasaba. Mũkũnji araire thero ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga guku Nairobi thutha wa guikio ngono muthenya wa ira kuria mwena wa Juja. Angĩ aria marĩ mbaũ-inĩ muthenya wa ũmũthĩ ni atongoria a ikundi cia mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP nĩo Wanjiko wa Thĩga hamwe na Peter Kinyanjui kana Ka Wanjirũ na aria makoretwo mahingĩirwo thero magĩcukĩrwo rĩu mahitia ma gũkorwo marĩ na itemi harĩ kũrehe gĩthagathago oro hamwe na wĩkinaĩ. Marũgamĩrĩirwo cira-inĩ ũcio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, wakiri Jerry Maina oro hamwe na Ndegwa Njirũ na marĩa megũkorwo makĩyumĩria no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia gũkũ muciĩ wa ũtugi notana. Tuthie riu kuria mwena wa gĩcũa-inĩ kuria bunge mathingatĩtwo mahĩmbĩrie rĩtana rĩa gũciragĩra ndereti na rũthiomi rwa Gĩthweri nĩguo Akenya aingĩ magataũkĩrwo nĩ bata wacio. Rĩtana rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ athomi na anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ Gĩthweri hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthenya wa Gĩthweri thĩinĩ wa thĩ, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Mandi. Abunge nĩ morĩtio kũhũthĩra Gĩthweri hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo na mĩario ya kũhĩtũkia mawatho bunge-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Athweri ya gũkũ Mombatha niwe Ali Amin Somo, akiuga bunge nĩ atiganĩirie Gĩthweri mũno na kwaga gũgĩthingata. Kwa sababu idadi kubwa ya wananchi wanasikiliza Kiswahili, kwa hivyo bunge la kitaifa ni wajibu wao walikuwa waipe kipaumbele Kiswahili jamani, kwa sababu ndio kila mtu aelewe. Kizungu sio tu wenye kuelewa, almost karibu 30 to 40% hawaelewi Kizungu, so tunaoelewa Kizungu ni wachache sana. Kwa hivyo ninawashauri jamani wabunge tutumieni Kiswahili. Alafu pia si aibu kutumia Kiswahili, Kiswahili ni lugha rasmi. Oho nĩigĩte nĩmegũkorwo makĩendekithia mambura ma Gĩthweri mathukuru-inĩ nĩguo gwĩkĩra mĩthingi mĩega ya Gĩthweri. Inshallah Mungu akitujalia uhai na uzima tutaanzisha intercounty nzima masuala ya mjadala wa Kiswahili. Kwa hivyo shule zote za msingi zijitayarishe na shule zote za upili zijitayarishe kwenye mashindano haya. Wakati wote kuanzia sasa hivi haya mashindano yatakuwepo. Jamani, Kiswahili ni lugha kisawasawa, ni lugha nzuri, ni lugha
ambayo tuitieni akilini, kwani itatufikisha mbali. Nake Omar Mohamed kuma gikundi kia athomi na athuthuria a Githweri noigite mathiete na mbere na gwika uthuthuria niguo gutigirira Githweri gitikariganira. Tunakuwa kuna maonesho katika mwaka mara kwa mara ambapo unapata kwamba wenyeji wa Swahili wanakuja kuweka utamaduni wao, ngoma zao, vyakula vyao, mavazi yao hapa na tunaalika shule mbali ili shule wale vijana wapate kuona kwamba utamaduni wa Kiswahili upo na unaendelea na bado unahifadhiwa. Mweri mugwanja wa mugwanja ukoragwo ari muthenya wa gukungwira Githweri guothe thiini wa thi. Athweri makiuga atiri cha mkufu mwanafu ha na kihu, lakini cha mwanafu mkufu hu na ki ha. Handu-ini ha Inoro FM kumago kugicwa-ini kaunti ya Mombasa, ni njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũthiũ kabine na nyitite mĩhang'o-inĩ ya kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩ morĩtie a Kenya mathiĩ na mbere gwĩkĩrĩra uhandi na ũkũria wa mĩtĩ nginyagia ya matunda mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa Naroko. Atongoria ikundi icio moigĩte nĩ marĩkĩtie kũhanda makĩria ma mĩũngũrwa milioni 1 rĩu magĩkuruhania nginyagia arutwo mathukuru-inĩ. Mwandĩki witũ kũu mwena wa Naroko nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa Eco Green Life Global Jeremy Gamacia nĩ ugĩte bata wao nĩ gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkorwo Kenya mahandĩte mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032, akiuga thĩna mũnene andũ mahanda matirũmbũyagia mĩtĩ na mũbango ũyũ wa mũgathe wa bũrũri no wage gũkinyanĩra. Tunahimiza watu pate kupanda miti na pia kutunza na kupenda pia miti kila wakati. Vile mnajua rais wetu William Samoei Ruto alituhakikishia kwamba katika mwaka wa 2032 tutakuwa tumefika hali ambayo tushapanda miti bilioni 15. Kama sisi Eco Green Life kwa sasa tushapanda miti milioni 1 na bado tunaendelea kupanda miti kwa nchi yetu ya Kenya ili tutunze mazingira yetu. Brian Tajeu ni ugite miti ire na uteithio munene harĩ miturire ya Kenya na ni harĩ bata gutigirira o mundu ni athie na mbere kuhanda miti mingi uria angihota. Umuhimu wa kwanza wa kupanda miti ni kulinda mazingira. Mti huzuia mmomonyoko wa udongo kwa kuimarisha udongo kwa mizizi yake. Pia husaidia kuhifadhi maji ardhini na kupunguza mafuriko. Miti pia huboresha hewa kwa kutengeneza oksijeni tunayopumua kupitia mchakato wa ile tunaita usanisi nuru. Miti ni makazi ya wanyama, pia ni kwa kutoa mazao kama matunda, kuni, mbao na dawa asilia. So ningependa kuambia tukuze miti na pia tupende miti. Giripotera mucio gotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyũike wa Mbũgua. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho ĩno rĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtuginotana, tũgĩthiĩ na mbere gũthĩrĩrĩka njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewira-ini matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire ari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ we kamode wĩ mũirũ ithuĩ na kamode ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM.
Ceceni hakuhĩ nawe. Thaa thita muthikiriria ina ndagika 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri maitũ. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũrata wa mũndũ amũrũmbũyagia mahinda marĩ mothe, kuma ũgima wake wa mwĩrĩ, biacara, family ona kũigithia. Gwa kahinda ka mĩaka 60 tũkoretwo twĩ nawe gũkũ Kenya na Afrika. Kũmenya ici cia Britam itendera na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Britam, Africa's friend for 60 years. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Unafikiria nini? Ulimwenguni wa shida sana. Unafikiria nini? Jihadhari usile. Unafikiria nini? Ulimwenguni wa shida sana. Unafikiria nini? Jihadhari usile. Ndugu uliyebatizwa magendo unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Ndugu uliyebatizwa magendo unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Mlango wa mbinguni huwezi kufunguliwa. Magendo yako wewe yatakuzuia njiani kwake Mwokozi. Umeacha msalaba, umemezwa na dunia, wewe
unajidanganya wewe na mambo ya ulimwengu. Ole wako we mwenzangu, unayesema umebatizwa, unajidanganya wewe na mambo ya ulimwengu. Ndugu uliyebatizwa, magendo unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Ndugu uliyebatizwa, magendo unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Mlango wako wewe huwezi kufungua, magendo yako wewe yatakuzuia njiani kwake Mwokozi. Umeacha msalaba, umemezwa na dunia, wewe utaingia jehanamu kwake Shetani. Metagwo Upendo Hai Kwaya, rwimbo ruru rwetagwo Unafikiria Nini, na rwimbo ruru rugukinyira andu meho matongoretio ni patron na muriithi wa Kang'ara Benjamin Wangari Oerere Mugikunjo groove-ini ino Ana du inamfurahisha ona Jacinda Mutueno wa kou wa mwena ucio ona Evantika Ajira ni wa Gathoreki ruti wa Gathoreki aca ruti wa Gathoreki makina tari rwako hapana isi ya Katoliki isi ya Wakatoliki uri andu aria maiguaga kwaya magecia no Gathoreki Kamuthi nguhitiirie wa Karithi Muthi uheire riboti ngutumire ngiri munene ona SDA ni ri kwaya ona SK ni ri kwaya ona hena andu kiumbe mabangaga kwaya ugacaria utani ukona thauti icio cirabatarikana no konyo ri guproduce rwimbo so he wanaigua rwimbo ndukana tu Gathoreki ndanyita wa Karithi titande ndathi kanitha no kare ni ndekire ndagithi kanitha kuria kwa Maranatha mutikoragwo na kwaya ni kuri no ri wito ndikire ati gutinda ugithi practice itho toina ro ihenya na kiria na kiria ne anyure inaga cia ihenya ya itho tuwa ndauga kwaya kiri bata kiri muine ithu twakeiguaga twakeigua muhunjia uga atiriri kwaya ni ine ukaigua uri uratongoria kwaya aumira na riri Ngai wakwa na ni kwaya athie kuina athie haria akauga Eloi Eloi lama tukaina igiri cia kigoco na kwaya ithu na kwaya itu by the way tuinaga na ndarama na ikinya no uri handu hake na ndari ni ndarama na karingaringa atiga ngutiria rwimbo rwi haha rwa SDA niguo menye kuu kwanyu ri mandu muthi ndurenda kwaria umuthi ndurenda njarie Ngai wakati ndurenda nguhe riboti ngutiria rwimbo haha ndeke imwe uthakira second igiri ni igue riri uria kwaya cia SDA ikoragwo ziri bange diva SDA tiare wajira nyumuga mumaga na Ngai wakwa sawa Baba tumekuja kwako, tuomba uturehemu. Watoto wako tu miguuni pako, tunalia kwa ajili ya mateso tunayaona tunapitia dunia hii. Rwimbo ruu ni rwa SDA iyo tio njui itu ni ri ndarama SDA na SDA dimenya nao mekira miwani ugienda kumenya miwani ikira guku SDA di miwani na thuti siko SDA dok by the way drona ona ngirora aya oya maraina kwaya umarore wega 3 quarters nyona ngikura kanitha cia SDA mathiaga na thuti ya white katio cha bara wokovu atio wena ona ndoe ona kama nie ndakemenya kidogo wewe wa Jacinda Wokovu iwana meta Jehova Wokovu ate Jehova Wokovu akarete Jacinda Wokovu ya kanitha tigana jireke nguhe ya patron edi ne Jacinda salvation na one kwa salvation na ni na SDA ni wake kwa jora meta Jehova Wokovu
Ndio mara wako. Mwathani. Wagejeje kuna wawa irimu sana. Nĩndageithĩka sana. Akomitamboni. Rĩu rĩ. Ira maandamano magĩkĩka rĩ. Kwĩna andũ nĩyo mũndũ nĩ akiumĩra kuga wĩra wake ndũnathiĩ wega na kauga wĩra wakwa nĩ ũrathũkirio na tũrona hathara arĩa mendagia thoko marauga nyanya ciao nĩ irathũka matunda mao supermarket indo ciao nĩ irathũka athĩka rĩ athĩka aya a nyama njĩthĩ ona matiratigwo na thutha auga atĩrĩrĩ marũgamaga bara marũgamaga bara matarire hathara ya milioni 3 customer matina kwa maingire athĩka CBD no nĩ kwa makiaraga mĩarĩro thirikari nĩ ĩrageririe arũme kũingĩra ta nĩ akĩrĩo customer ndio tũrĩaga macokanĩrie tondũ nĩ marĩ kĩama kĩao gĩcokanĩrĩria kĩronire ira nĩ maratarire hathara ya milioni 6 na wĩra ũcio nĩ mwega nĩ wĩigaga wĩra ũcio nĩ wĩigaga so o mũndũ aretwo akauga ũmũthingithie ĩkamarĩrehwo gũkĩra mũmemerekia ĩkaya andũ athĩka marĩiga ũkĩra memerekia ĩkamarĩambia gũpaka ngari hau nja wĩra wathĩka kaĩ ũrĩhaga wega atĩa koinange kũrĩhaga wega atĩa milioni 6 rĩ matarĩte atĩa kũringana no amenya mũndũ nĩ eka average mũthenya ũmwe nyendagia matunda 5 rĩu nago nĩ abataraga akaona atĩrĩrĩ mũthenya gũkire Kamau Njoroge Onesmus Kamonde kũingĩra Gĩkonyore ũguo o mũthenya nyendagia o maita mathiĩ 8 ndia na ngũ igĩrĩ Theka mathabu wega akarĩndĩ rũngĩendia na ngũ igĩrĩ gũtingĩũkwo nĩ gũthũkia economy ya Kenya biũ ono mambĩtie complain nĩ amathũkia nĩ thirikari kana nĩyo nĩ thirikari ni tondũ ũmenyerere ona ũmenye atĩrĩrĩ aya thĩka rĩ ona o magĩtaraga hathara harĩ ona thuri marauga ira ndinateithĩka maraigua manogete thirikari ndinona huduma Ninafatana na ndo amsiso. Itawa muido. Itawa muido. Ndinataithĩka nĩ ũndũ wa msiso. Ũguo andũ aya kwao gũtinanuga gĩtũngũrũ. Nĩ wa mũthenya ũmwe. So kũkĩhingwo ndũngĩrehe indoors ndũngĩrehe indoors tondũ bado mũciĩ rĩ kwĩna ciana. Ũguo ũrathiaga kũhingũra we na ire ndũnahota kũhingũra maragiririe customer maingĩre town. Atĩ matarire hathara ya milioni. Msiso rĩ ona msiso guo mwene. Nĩ ũraigua hapana. Ndimenyerete yo ndimenyerete kuhorera kuhangaicwo nyamasa thikĩrĩria twĩthĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mciriri acio thirikari nĩ mekage atĩrĩrĩ na kayo maraingĩrĩire taũni kwaya maratega na nĩ kũrara marararĩte no ko marararĩte o kũu rĩu maretagĩrĩra rĩrĩ nũmenya atĩ matingĩtinda makĩinũka wĩra ũcio wao rĩ ũrĩa mambĩirie Sunday ĩrarĩ weekend magakũinũka ira saba arĩa mambĩrĩirie mahingĩrĩirio kũinũka weekend kahũa gakoragwo geke so nanyitithania Friday Saturday Sunday Monday nĩo mamũkagĩra andũ aya a long safari aya kuma arĩa marauma Bungoma nĩ thikũ ithatũ mwakinya gatũrũko no kinya watare huduma te Bungoma arĩa wakinya Kebuchire mahingĩrwo te Kebuchire irareni ũthikĩria kĩndasendene atiga ndũcaria indo ithuĩ atirĩ ndũngĩ wageithio nĩ Mathai wa Soko Mjinga ageithĩka sana arauga tũtige opus nĩ gũtetera andũ ũrĩa tũgũtetagĩra mama mboga rĩ ũguo tũkugaga nduka nĩ irahingirwo rĩ no nginya tũtware andũ acio nginya mena association nĩ eretwo andũ etagwo atĩa
Ita ndiwe ita wote. Makoragwo na kiama registered. Ni kiama registered. Akiri wira ta maundu ta mawira maria mangi. Wacha mchezo. Mawira maria mangi magithukagio no riguo wira wao nio. Wira wao ndungithukagio. Nairobi Sex Workers Association. Naswa wewe. Utanaswa we. NSWA says they have lost 6 million in revenue between 6 a.m. na nimaigaga to 5 p.m. today due to police blocking residents from accessing Nairobi CBD of ongoing Sabasaba protests. Hey, ganeo mutu no esiria horo wa karindi andu amarakire hukira kira mutangathi tamage se bagukira na stock we nayo kekwire no ina stock atumia Namasa. Rikeria thaa thita na dakika 28. Nago muci otu ginota na Inoro FM. Good afternoon. Akiri githaa kia msiriri, si ndio? Rembesha maisha iha muthikiriria niguo gutigira ni aguthakariria muturire ona makiria muthako uyu ugacoka wina murumo munene uguo ni kuo githaka mweke waku akorwo wi mwega wa kwihotanira mbeca baribari na ni thiini wa tafarira citu ciothe urabatara o kuhura na beno *272 *1 hash *272 *1 uguo peke yake rumirira mutaratara uria ukunengerwo na beno ya *272 *1 hash ndiregaga mbeca thimu-ini yaku na niguo menyetire mbeca maisha ni hitukie na igathurimo ni BCLB license number 19 muthako wena gwa timu wagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 thaka na wigiriki tondu giuthi no gigukuire ki meciria kuria kwa wigo ko na kuo tugithie muthikiriria tukuonia uria ungikuona wigiriki tukuonia njira njega ya gutwara ciana zukuru tukuonia igwakiga zukuru ni kieni ni zukuru ni unyite kire zukuru ko ni ukwenda gutwara ciana zukuru kanisa reke ndokuonire ketwara ciana ciaku thukuru na ringi andu wihokete nungienda makoro makikuonio ria ugutwara kana nungienda agutwara wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukua mathaini motukurira mihango-ini yaku reke tukwire ciege wigo nayo wigo igakorwo njira njega njira thurime na njihokekeku ya ukui na matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari cio na wigo download wigo kuma Play Store ona kana App Store ona kana tumeretwa wigo kuri 20425 ona vyo kuono shaba wigo let's go uguo peke yake maundu magoka very very nice ni nigacigana ni thaa thita ina nuthu andu kambe gwika atire ke twambe riu eke wakari ndio njiraia urenda atia andu kambe kwaria ringi ni uguo ngire wakari ndire nyamasa toria radio kira toria mitambo rikiria ni thaa thita na nuthu guku ni kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro
ũhoro mũnene. Colgate Herbal ithondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya Na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. manene ya kugaganyura makamburu oe wa ndugu na ngĩtirihũka na kĩihũri gĩa kũihũra cũrũ oe wa ndugu na ngamwĩra tema ngamwĩra tema na tema ngatheka ĩtahiti oe wa ndugu na muoka na nyũkwa iwe okũnyina kana nĩ nyũkwa ũĩ wa ndugu angĩũka na nyina mbũri no ĩmwe tũgarũrĩre ũĩ wa ndugu na rũciũ tarĩu no mwarunyona mũhenjeko ũĩ wa ndugu baza retagwo kĩndũ kĩa mũna ĩrũrũ ĩno nĩ folk vision gigs mena folk vision rwĩmbo rũrũ retagwo kĩndũ kĩa mũna original nĩ ya mũtigaire Joseph Kamaru aya manyitana makaroringa kĩrĩu rwakaro na nginya urban beat nĩ ũndũ wa gũtigana kĩmudi kĩa majenzi ũrĩa kwagĩrĩire thathi ta mũthikĩrĩria handĩtwo wega na ndagĩka 37 mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM ajĩtagwo Wakarĩti wa Ndeithi
na niĩ ngetwo Kamode. O tũgĩcaragia mbeca kũrĩa kwarembesha maisha tauga kũu nĩ kũingĩra thimũ-inĩ yaku kahũra na beno star 272 star 1 hash ũguo tu star 272 star 1 hash na mbeo ndĩrengaga mbeca thimũ-inĩ yaku ũthiri nĩ gũthaka ũkĩmenyaga atĩ mbeca maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 ini thaka na woigĩrĩrĩki naguo gĩothi gĩkĩ no gĩgũkuĩre meciria gĩtigathakwo nĩ mũndũ akinyĩtie mĩaka igana mĩaka 18 atĩ Jonathan na gĩkonyore arĩa twatĩa rĩu amechenjina kana no gĩkonyore aretwo G yagĩtwo gĩkonyore mũndũ wĩna 1.7 atigĩtie 1.7 million na nĩ twamũrutĩire itherũ andũ nĩ magũrĩte tiketi nĩ merĩha no igua rĩa kire gwĩtotora haha atĩ atuĩte ũrĩa na thĩna atĩ nĩgetha eke atĩ no nĩ amenyire thiri araugire atĩ ciathira ageka igongona rĩngĩ ciathira rĩu arĩthia atarĩte Gĩkonyore experience thiri cigakinya igana o akĩnyuaga Gĩkonyore experience episode 10 ũgakora na ndarĩ ona atĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthakia mcirĩrĩ mũndũ rauga saba ndĩrarĩ njũru gũkũ Keno ilikuwa sawa ati wakarende hai unataka side chick mimi peleke side chick wapi na mini dem ati hai wakarende hai unataka side chick mimi napeleka side chick wapi na mini dem Akarede please tuthakire rwimbo rwa mutondo-ini wa weto pia mimi manzi tunawasikiza etagwo Dankson na Mwangi kutoka Mathioya ira Kamonde ndakanageria kuhunjia kuu ringi athie kwa ũcio nĩ akarire tũtigo tũtara andũ a wĩra ũcikĩrĩ wĩra andũ acio makĩrĩ wĩra wa karĩndĩ nĩ ndamũgeithie etagwo Stephen Mina Kago Kairũ auga nĩo mambaru nĩo mambaru nĩ akenio nĩ ũhoro ũcio wa nĩ rũgano rũu rwa andũ a Thĩka mesikia mzuri no nĩ maratarire hathara thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmarora angĩkorwo nĩ yetĩkĩria kũmarĩnjĩstĩra gĩkundi kĩao rĩ makamenyaga ona rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano rĩ ona mawĩra ma andũ acio no rĩu mawĩra mao mangĩgitĩrwo atĩa nao nĩo mawĩra nĩo mawĩra onĩo stoko onĩo mangĩtharario onĩo nyũmba ĩrĩa ĩngĩcinwo titoguo raiguaga ũguo raigua atĩ Maguna nĩ njine nowe ũngĩcinwo Manjiro babake Clear agĩcigo Kirinyaga gũkũ no mcirĩria Santa wĩra wake ũgĩthiĩ na mbere we no akorirwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ gũkorwo atakũhingũra wĩra nĩ gũkorwo atarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ndwathĩka na homa ndarĩ wĩra Mathai Masoko mjinga na Moro Manchester. Asante sana ndakuona huko ndani tena sana. Love Pentagon nie nĩ hingo ndakinya Banana Karori wĩre Kamondere gĩkonyoria mũikĩrie ngiriga na rĩmwe na M-Pesa tondũ on Saturday gĩkonyoro Showgate collections ciokire milioni 8.5 ũguo na gĩkonyoro gũtũhenia atũhenia atĩ 2.7 atiarĩ milioni 8.5 andũ nĩ mataraga andũ maikorokire na ithabu wega ũguo andũ mĩre ngiriga na rĩrĩ ndegũkwa kĩgamba kũgamba wageithio nĩ mũnyua kuma ngatho Getambuci Philip Wajogo mwena wa Mausamite geithĩka isana wa Karĩndĩ mwena Gĩkonyore na Kamonde tutwaranĩte wega hamwe na inyuĩ ndageithĩka sana kuna watu wengi sana wako mitamboni ana kũrĩkia tũrarĩkia tondũ thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 19 tukatoiyaga na hau haitũ wa Karĩndĩ ithuĩ tũrĩ ma boys no twatĩkaga advantage ya rĩrĩ ithuĩ tũrĩ ma boys mũthuri ũcio arĩ na thĩna wa ritho nĩ wageithio nĩ mwarimũ Jagoni ndageithĩka sana aka mitamboni mũthuri ũcio arĩ na gatukana hau haitũ karĩ open ũguo no tũhe thimũ ĩno nĩ ya madamu ũyũ ũrakwenda kahe madamu ũranyenda we oya Doe duae care auga atĩrĩrĩ duae care nĩkĩhorere Toma ni connect na Kamonde namtaka I am Joyce please ate ni connect na Kamonde namtaka I am Joyce please augete ginya please nie hoete Joyce please hĩndĩ ĩrĩa ndatahaga maĩ na bunda rĩ Joyce hĩndĩ ĩrĩa ndatahaga maĩ na bunda rĩ
hĩndĩ ĩrĩa ndehakaga thimiti o rũcinĩ na hwainĩ ngĩruta ira mũjengo rĩ ĩrĩa ni hĩndĩ ĩrĩa ni gwathũkire gwakwa ukipendwa pendeka hĩndĩ ĩyo yothe rĩ hĩndĩ no ndĩrekaga video ndĩna gĩkobia ndĩna wĩiro rĩ nĩkĩ itona message ici mũratũma tondũ ũyũ ti wa mbere marenda atĩa haiya marandĩka ĩ Ngai mwathani wa Karĩndĩ ndũreke ngwĩre ndĩrokuonia wa Karĩndĩ no hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ndĩragiĩkaga gũkũ ndĩna gĩkobia kĩandĩkĩtwo kĩihũrĩte thimiti wa Karĩndĩ ndĩrekĩra t-shirt ihana kĩrinda ngĩhũra plaster haya toliuma serious ni connect na Kamonde na Mtaka Joyce please Joyce I'm taken kwe madamu ya yumeririe o hĩndĩ ĩyo ndahũra plaster wa Karĩndĩ kwe madamu ya yumeririe o hĩndĩ ĩyo ndataha maĩ na bunda kwe madamu ya yumeririe na itarĩ wĩra ĩkĩrũgama na niĩ kĩũma na Kamonde na ngori nginya mararagĩra mĩthĩ kwĩra okire athamĩte buroti itũ nĩ kwaga maĩ madamu icio ataigana nake buroti agĩthama nĩ kwaga maĩ niĩ ngĩyũmia tondũ ndirĩ na option ndamũhikia agĩcoka kuo gĩoka rĩu kwaga maĩ wega rĩu muoka na nyũkwa mũtumia wakwa nĩangenagia ndamũragia atĩrĩrĩ athamĩte kwanja negenete ĩno buroti ndigũcoka gũikara ndĩrĩ maĩ mũndũ okaga gũkua maĩ na mĩtũngi kuma thĩ agĩthama rĩu niĩ ndiarĩ na option mathĩna rĩu hinya wa gũthama agĩthama athama rĩu tũgĩcamania na kũu ũguo tũkĩendana ngĩikia mbũthĩ ngĩmwĩra no gaburoti karĩa wathamĩte nĩ kwaga maĩ koku abu thĩna rĩ ndakwĩra maũndũ ma Ngai athama rĩ ngiuma kanyũmba karĩa ndaikaraga ngĩingĩra karĩa auma rĩu okire akĩhika oko harĩa maigĩte ũrĩ na sister yake ngĩiga wakwa harĩa mathiaga kwĩhaca oho koro kana nĩgacokagia mũrukĩ ndũngĩingĩrire kuo kwĩ mũgeni arabu Joyce auge atĩ please nakutaka Jiski ndingĩhapa ndingĩtĩkĩra not betray Joyce nĩ wakeigua rĩu rĩ etha mũgwanja tigĩrie ndagĩka 16 atĩ nĩ kũmũiyaga ndageria gũkwĩra ũhoro wa ndaigua ndacoka kũrĩ we sorry sorry wa Karĩndĩ ni Jehova la wokovu rĩu rĩ ega tukatoi ugire ni Jehova la wokovu ndi wa Karĩndĩ horo wa kĩhonokio ti ndũrĩ wakio ona atĩa nginya rĩtwa rĩa kanitha tigathore kĩndũ ngĩheana rĩngĩ angĩkorwo Jesu la wokovu rauga Jehova la wokovu rĩu rĩ angĩmetagwo Jehova Witness ugacio we na Jehova Witness Jesu la wokovu na SDA ona atarĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe rĩu gatuka kau twathia twatĩka advan mũthuri ũcio nĩ arĩ na ritho rĩrwaru rĩu aonaga na rĩmwe twataimanaga tũihĩ tũgathiĩ ũguo arabu gatawa gake ndio kana ona gacuba ya njohi makari nĩguo karĩ gatawa karutawa nguniko gatũrwo kahũrũta kĩro rũtambi gacuba gagekĩrwo maguta ma tawa ĩyo nĩ ũguo warĩ tawa rĩu twathiaga tũihĩte mũgwanja tukagũtha gatawa kahũa na kũu rungu kairoria hũĩ amĩgate nake rĩ ndake nditamenyaga ũrĩa areka tondũ rĩrĩ mĩgate na keki na thwiti nĩ ciaigaga kauta-inĩ aigua agĩtegwo na kũu rungu tũmũgerete nginya como gatagatĩ wa magũrũ tũmũkungagĩra we agĩcaria tawa narĩa mũrĩke ngĩang'ania gakua keki mũgate ũngĩ agakua hĩndĩ ndaiyĩte ndirikwĩra hĩndĩ ndaiyĩte o pirika-inĩ guoko tondũ nona gwatuka ona ithuĩ tũtirona guoko gwakwa kwanyitire maguta ma kũruga ndwĩtwarĩra mũkũrũ no ndamarĩire ndarĩire maguta kiro mama makona cholesterol cholesterol ĩrĩa ĩ mwĩrĩ arĩire maguta kiro wa Karĩndĩ tondũ nĩthigĩtie ndagĩka 14 thiĩte ndwĩtwarĩra mũkũrũ ya ũkũria waruta kũ ndathira harĩa twathire gũtumũrĩra mũndũ kĩrĩia rĩ ngĩkora niĩ nĩ maguta rĩu matu marengagwo wega tarĩ wega gĩcipu makohwo wega ndathiĩ gũtumũra ngĩkora nĩ kiro ya maguta ndamĩrĩire
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ. Inoro muciĩ watu ginotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikĩhanda thaa mũgwanja mũhĩa wa Maina nĩ aroka. Na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ kamĩtĩ ya NCIC kwendekithia Rigathĩ wa Gachagua athitangĩrwo mahĩtia ma gũcogera mũingĩ. Mũcirithania munene Martha Koome gũkũmithia ũthũkangia ũrĩa umanĩte na mĩrũrũngano na onjoria gũkũ Nairobi gũtogeria borithi nĩ kũgitĩra indo ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa mũgwanja na mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ta njĩra-inĩ nginya rĩ tũgũtũra tũrũmĩrĩire mawatho ma barabara nĩguo tũkenia mũthigari. Nĩ ũru mũno gũkorwo na mwĩcirĩria wa mũthemba ũyũ tondũ mawatho ma barabara matikoragwo mekĩrĩtwo ma gũtũma mũhũthĩri wa barabara na mũthigari matumio thũ, no mekĩrĩtwo nĩguo gũkorwo gũtarĩ na thigithigi rĩrĩa tũkũhũthĩra barabara. Koguo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wakinya handũ hana, tigĩrĩra nĩ weka ũguo tondũ warega gwĩka ũguo ũkwĩikio ũgwati-inĩ, na ona akorwo ndũgwĩkora ũgwati-inĩ ũgũkorwo hĩngĩca hũthĩri arĩa angĩ a barabara. Kwa mũhiano nĩ wakinya matawa-inĩ na marakwĩra ũrũgame, nawe nĩ warora na wona hatirĩ na mũthigari wĩ hakuhĩ na wĩciria no ũthiĩ. Oro hĩndĩ ĩyo nake mũthĩri ũcio ũngĩ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa matawa nĩ mamũhete rũtha rwa gũthiĩ, nake okĩte mburuguto. Kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra hau nĩ mũtino tondũ inyuerĩ mũgũkorana gatagatĩ ka roundabout, na ona mũngĩaga kũgũthana mũgũkora nĩ mwekĩra jamu, na kuma hau nĩ mwathararia mĩthiĩre mĩrũngĩrĩru. Nĩ tũrũmĩrĩra mawatho ma barabara nĩguo tũhũthie mĩthiĩre itũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nikwenda mumenyage nĩ ũrĩ mathagu nĩ ũmbũkaga.
oge mwaku ndani ana nĩ thumu mũtirĩ mĩhaka mwaganarĩ tathũĩte niĩ Ngai ngarara kwondire mũkenu tiga yũhinga twerera karũko Ngai rĩo twĩra tirinĩ ĩndĩ nduga tũnine ũkege tũnina nĩ twahu etagwo Rachogige rĩmbaro rwĩtagwo tuohere na hau nĩo tũrekĩra gaturumo gĩthaa gĩa kũcerereka kana gĩthaa kĩa mcerere kana gĩthaa gĩa therereka na nĩ mwageithio sana nĩ Njũgũna Walthũlĩ nĩ twageithĩka sana akomĩte mboni nĩ ndageithĩka sana rĩu tondũ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ haha itikaba tũngĩmũtigĩra amatamu nĩguo oke atũtware thĩinĩ wa kanitha wa kũrikĩria kĩroho. Yes, karibu my brother. Asante sana, glad to see you. Me too. Mefurahia kukuona. Anaendelea kena ni kumuona. Ukena ni mwana kinyira ira. Ya. Eni. No in fact turathire wega. Gwiciria ruti iria turathiaga ndirari na ngui. Nĩguo. No turathie na mbere kuhoera bururi maundu macokerere uria magirire. Kwina hathara nyingi muno andu maratara. Angi ni ruo nginya rwa gutigwo ni endo na ciana ciao. Nĩguo. Na macio niwe tugutigira. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na ithuĩ tũhoya na mũndũ hake na mũndũ akinyite itemi rĩrĩa rĩake rĩa thayũ. Yes. Asante. Karibu sana. Thengio ndakena nĩ kũmuona na kũmũkora mwena Kamonde nawe wa Karĩndĩ. Nyinokena our millionaire. Ndamuona agĩkonyore. Ona ndangĩenda wĩra no na harĩa wa mũkora ikarĩte. Nginya nĩ arageire fever nĩ kũgĩa mbia. Ndaigua nĩ mũhio mũno but I've advised him accordingly. On what to use without mentioning the brands. It is either you drink or you stick it. Or reduction of. Wana kiageithia indo. Turamwĩra ũkĩageithia na arĩ mũthikĩrĩria. No mũthĩ tu. No reke ngwĩre indo reke ngwĩre. Auga kamera ga sanitizer ndangĩkahũthĩra ũguo. Ndakahũthĩra ũguo. Kanya ũragũtia microphone ino nĩkĩ rĩu? Ona ũrĩa kwenda rĩ mũtikakĩmũringĩrĩrie mũno ũrĩa kwenda rĩ ithuĩ tithia harĩa kũrĩa rĩu ũmũthĩ mwathi reke nĩ mwadvice ũmũthĩ mwathi harĩa kũrĩa alfajiri nĩ kũrĩa mwanina mũtue nĩ thimwo mũndũ ahũrĩrwo mũthie mũtige na mbiro thaa ici ndingĩrĩa hatarĩ na ndagĩtarĩ Oshua akamba agacama irio ciake mũciĩ nakuo ũmũrore ithaga nĩ ikũmwafect citarugwo nĩ mũtumia tu Otie mũndũ ũngĩ mũtumia angĩgĩa mĩhang'o ndarauma nyũmba nĩwe ararugĩra ona thaa ici nĩ mĩhang'o ya nakũ thaa ici ona ndĩretigĩra nginya kũmeria mata tũrahũpu atĩ thutha wa gũgĩcigĩa rĩ science nĩ kũ-prove right ũhoro wĩgiĩ what is matter anything that has weight and occupies space nĩ tũkũhopu nĩ gũ-prove ũkĩhe wĩra wa gũcama mũnene Sasa ndũrĩ wĩra gũcama irio thaa icio na gũikara na inyuĩ nĩ niona gũkũhoera mũno ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia niĩ ndirenyihia ndũrenyihia wĩra ndũrĩ ũthamaki-inĩ waima haha rĩ waima haha rĩ ũthiĩ wĩke research ya mũndũ etagwo Michael Jackson ũthiĩ wĩke research ya mũndũ etagwo Michael Jackson then you know where you are headed but wish you ũhũthĩre mbia wega ndĩra event ĩngĩ tũtigoka nĩ karima onete tũtigoka rĩu nĩkĩ event tuoka rĩu ũrĩikaraga rĩera-inĩ gũka gũtwĩra atĩ kũgũra ticket imagine kũgũra ticket kanisa etha wĩra ũngĩ na mũrĩtũmaga namba-inĩ direct namba yaku ũrĩheanaga namba tũgatũma tigĩthira ũguo naigua nginya ũrĩa aratheka kamone naigua nginya ũrĩa aratheka ndarahota gũtheka atheka ta mbeca atheka ta mbeca ona njuĩrĩ nĩ rangi wa mbeca na ici mũndũ araburaci kamũhe ngiri ahũrĩre reke buraci see you tomorrow. We love you so much.